Thank you so much. Mwarori wa Baruthi wa Thayo TV. Yuke ngeithi ciakwa mĩaraho ya umuthi. Umuthi nĩ mũthenya wa aramithi. Tariki 14 October 2021. Cihandĩte wega thaa mũgwanja cia mĩaraho mathaa ma Kenya. Ngahoka wĩ thayo. I'm back again kuma tuiregane last week but one. Twambire gũthiĩ vacation kidogo last week na Nyambura na turagĩcokire after vacation yakĩrĩ thaka we anyway. Icio nĩ tũrĩtere tanga na pastor rĩngĩ rĩrĩa tũtarĩ kuona ũndũ ũngĩ tũreka haha nĩ tũrĩarĩrĩria ndeto ĩyo nĩgetha tuonanie bata wa mũndũ gũtwara mũndũ wake vacation. Rĩu macio na mangĩ maingĩ tondũ ti mo mũthĩ nĩ tũkũ-discuss nake ndamu introduce. Ere mbere ndaye mothe gũtũrathiĩ na mbere na topic ya tithing twarorire tithe nĩ kĩ mũigo tũkũmenya tithe ĩrutagwo atĩa kũrĩ andũ aingĩ magiĩkaga mũno tithe nĩ rũni nĩ rũrutagwo tithe mbeca ici tũkombaga tara nĩ rutagĩrwo tithe maũndũ marĩa mbeca iria ciothe ũngĩthiĩ na hau bara mũndũ akũhe magana maya merĩ ũnyue cai ũgũthiĩ ũnyue ciothe hihi macio na mangĩ magĩ tũkorwo tũkĩmenyera hau mũrutĩre wa tithe na tũkũrora benefits ũgunĩkaga atĩa wona waruta tithe nĩ tũkũrora controversy ĩrĩa ĩkoragwo ho thĩinĩ wa tithe topic ĩno yanahunjũrio kĩrĩa kĩanerwo kana nĩkĩo kĩho kana nĩgetha tũrore maandĩko moigĩte atĩa na twakĩheirwo nginya introduction part of it the role of first mention at least ringĩriganĩrwo na tũkĩrora maũndũ maingĩ mũno makĩria na koguo mũthĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkĩmenya maũndũ matiganĩte megiĩ macio wandĩkĩirwo hau ĩndĩ mbere ngũririkanie tũkĩrĩ na Baruthi TV studios na Baruthi Photography Studios. TV ĩkoragwo ĩkĩaria maũndũ megiĩ interview na maũndũ matwĩkaga hano tũrĩ Baruthi Photography Studios kũrĩa tũhũraga mbica kũndũ kũu ngaririkania atĩ kwĩna offer na offer thaka mũno makĩria ya mashujaa. Offer ĩno rĩ nĩ gũkenia couples ĩkenie ciana ĩkenie andũ arĩa makĩrĩ na event ĩkenie mũndũ wothe ũrenda kũhũrwo mbica kĩhinda-inĩ gĩkĩ kĩa mashujaa family tondũ tũkĩhũra nginya family na mũndũ wothe ũrabatara. In fact kĩrĩa gĩgũkũmakia nĩ atĩ tũtirĩ twakorwo na offer ĩngĩ ta ĩno tondũ tũroiganĩra ta 90% off. Imagine mbica 10 na ciringi 1000. Ĩyo nĩyo mashujaa special offer ĩrambĩrĩria tarĩki 15 nginya tarĩki 25 mweri wa October gwĩkambĩrĩria rũciũ rũrũ rũrakĩa ĩrĩkie 25th of October. Ũguo next week yothe gwakorwo na offer ya mashujaa ya mbica 10 na ciringi 1000. Ririkana ĩno nĩ offer ya thikũ 10 tu nĩgetha tũcokie normal payment ĩta njĩra ĩmwe ya gũkenia andũ aitũ macambĩki maitũ fans aitũ na andũ arĩa matwendete na arĩa ona makĩũka makĩendete mbica thikũ 10 cia kwĩgangĩra thikũ 10 na mbica 10 na ciringi 1000. How is it hega? Very good. Mũndũ ũngĩ ũngĩenda ũhoro wĩgiĩ live streaming packages nĩ egũtarĩrio ngĩhũra namba ĩyo hau screen-inĩ. Mũndũ ũngĩenda ũhoro wĩgiĩ other special packages ta rĩu rĩngĩ wĩna event tarĩ ya graduation ũhiki no wende woerwo video no wende ũhũrĩrwo mbica wĩna ũthoni wĩna birthday party icio cio na different package. Ĩno package tũraheana strictly no ya studio ya mbica 10 na ciringi 1000 thĩinĩ wa thikũ 10. Hũra namba ĩno 0718 443333 0718 kana ũtũcerere gũkũ Social Estate Gate C house number 377 erigainie na Shujaa Mall. Ũguo wĩ B Center na wakinya wĩ Mamarusi nĩ ũkinyĩte wĩ Greenspan Estate nĩ ũkinyĩte wĩ Nazara Estate nĩ ũkinyĩte ona wĩ Manyanja Road nĩ ũkinyĩte ĩtagwo Kayole Spine Road any. So 0718 443333 na nĩ tũmauntaga mbica thaka mũno makĩria nĩ njũĩ producer nĩ egũkuonia hau kwĩ mbica tũmauntaga mbica cia mĩthemba yothe mbica iria ciothe ũkũhũrwo ũngĩ-choose mbica ta 2 kana 3 iria ũkwenda tũkũmauntĩre kuma size ya A0, A1, A2, A3, A4 gũthiĩ ũguo nĩ tũmauntaga mbica thaka mũno makĩria na koguo ũngĩenda kũmauntĩrwo ũkũhũrwo namba ya 0718 443333. Tũrorete festive season andũ aingĩ nĩ mũmende shoot cia nja ũguo ũngĩtũhũrĩra no tũkũ-organize nginya shoot ya nja na kũndũ
kũngĩ kũrĩa guothe ũngĩenda tũke tũkũhũrĩre mbica kuo sawa sawa. Ndĩramenyithio ona no tũthondekaga slide show, ũguo ũngĩenda kũhũrwo mbica coke ũthondekerwo slide show, we still do that. Gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ ũngĩkorwo ũkĩamũkĩra thĩinĩ wa Baruthi Photography Studios 0718 443333. Mashujaa offer ĩrambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, do not miss it. Sunday tũgakorwo gũkũ, Saturday tũgakorwo gũkũ, so make sure Waima Church mũthenya wa Sunday ũhetũkire gũkũ nĩgetha mbica ciaku 10 ũkorwo ũrĩ nacio sawa sawa. Nĩtwĩkaga makeup, twĩna makeup artist witũ, ũguo nĩ wega wahũra thimũ ĩyo ũrie nĩgetha ũheo package na kaũndũ kangĩ o gothe. Baby bumps no tũhũraga ciana na mbica iria ingĩ ciothe ũngĩkorwo ũgĩbatara sawa sawa. Inyuĩ mũreka ũhiki, ũngĩgĩũka photoshoot gũkũ after ũhiki, nĩ ũkĩhũrwo mbica coke mũgĩcoke kũrĩa nĩ ũndũ wa evening party na maũndũ marĩa mangĩ. So back to business as usual, na ngĩkũririkanie Boston Ridge nĩ kũrĩkĩrĩra ĩrarĩkĩrĩra ĩtigĩtie Baruthi ngwĩciria around 10 or so. Mũndũ ũrenda kũigithia kũrĩa Boston Ridge, na ndiĩ kana nĩ ũramenya ũmũthĩ ngathĩti ũmũthĩ nĩ yuma na ũhoro wa Gĩtengera. Barabara ĩno ũrona ĩgĩakwo, impact yayo thĩinĩ wa taũni ya Gĩtengera kana thĩinĩ wa itũũra rĩa Gĩtengera, Konza City. Ndĩreciria nĩkĩo thirikari ĩreciria kũrehe Gĩtengera ĩtuĩke part of the NMS. Ũguo mũndũ wothe ũraigithia Gĩtengera thaa ici, ũngĩoya ngathĩti ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũmenya bata wa kũigithia Gĩtengera, na nĩkĩo twĩna Boston Ridge Kitengela ĩrĩa ĩtigĩtie Baruthi around 10 or so. Tũrĩ na Baruthi 80. Thengiũ kũrĩ arĩa othe maigithĩtie, aingĩ nĩ mafans maitũ maya ma online, mũcokerie ngatho nyingĩ mũno. Ĩroimo 470. Hũra namba ici waria nani, igithia o rĩu Gĩtengera ĩragĩa na ũthiũ mwerũ ĩkĩingĩra thĩinĩ wa Nairobi Metropolitan Services, ũkorwo ũrĩ beneficiary. Project ĩno ĩ gatagatĩ ga Gĩtengera na Konza City. No nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hũra 0798 008 008 0798 008 008 oka inbox thaa ici jetia mafu icio Baruthi itigarĩte 10 ũkorwo ũrĩ part. Na thank you nginya kũrĩ arĩa maragũra Baruthi 3, mũndũ akaigithia na Baruthi 3 na nĩ ũraheo nginya mweke wa kũruta deposit ya 200,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩrĩa tũkũiguithanĩria. Na to ũguo tu, ũngĩrĩha cash ũkũgũra raithi to nĩ 470, wagũra na installment nĩ 550. Ndwĩke mĩtũkĩhũre 0798 008 008. Good. Reverend. Yes. Hey, karibu sana. Reka kanida ikonagĩrwo kũrĩa kĩrĩa nĩndĩrakwĩhithĩra kĩrĩa kĩgima tondũ no nginya tũngĩrakĩambire kũingĩra kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩguo na wa Nyambura kwanja kahe handũ kwanja rĩu eci Kenya njui atĩ na rĩu Baruthi ũhithaga wa Nyambura nĩkĩ kwaria akĩrĩ wakwa kwanja Nyambura atigĩtie hani Gotoni wa Nyambura hani nĩkĩ wa Nyambura rĩ ti mũndũ wa social media wa Nyambura titanie tarĩu rĩ ndũngĩforce mũtumia waku atuĩke mũhunjia aca ndũngĩmũforce haya ndũngĩforce ũkahoro ndũngĩforce mũtumia waku atuĩke blogger agĩkorwo wĩ blogger. By the way, ti andũ othe mendete kũingĩra social media na ti andũ othe mendete kuoneka na social media. Wa Nyambura nĩ ũmwe wao. Wa Nyambura nĩ ũmwe wao. Ĩni eci Kenya njui ũhoro nĩ wathira. Wĩna kĩũria kĩngĩ mũndũ gwĩtwo eci Njoki. Aya andũ ũrona ũrĩa magaroranĩtie nginya mbica ĩyo ĩgatuĩka nĩ ĩroneka terĩ wekĩrire hĩndĩ ĩrĩa warĩ kũrĩa Mombatha rĩ ĩrĩa watũnagĩrĩa gĩcicio-inĩ ona wageria gũzoom no nĩ gũte quality ũguo ndĩngĩmateithia twageragia gũcumwo atĩ ũguo nĩgetha kĩrĩa woni andũ kaĩ gĩgĩcuma wega. Otherwise, how is you? Niĩ ndĩ mwega mũno ndina ũru na nĩ ndĩrakwagĩte at least ndagĩkuona tũrano ona ũmũthĩ ũrĩ iria bahati ũmũthĩ he mũndũ nyuma ngadi mĩte cukuru na unfortunately rĩgire ndarenda cukuru rĩu no nĩ ngũkĩmahe icio baadaye hau nĩ tũkwenda rĩu rĩ mũndũ ndarenda cukuru rĩ oroithĩtio ũgĩkinya hau nĩguo I was very ready na indo ciothe no akĩnda cukuru tũngĩkĩka atĩ rĩu ngĩforce mũndũ agathome nĩguo ĩni ona ndiakĩrutithĩtio wĩra mũritũ mũno wa gũthiĩ nginya Nyeri gwetha cukuru and I was ready to do that no rĩu akiuga ndekwenda cukuru ndiana choice no icio ngũkĩmahe baadaye nĩgetha makĩmenye gĩtũmi nĩkĩ nĩguo so welcome back kekukaribisha ithuĩ tũrarĩ gũkũ thank you na nĩ tũikenete tondũ wa Ngai niĩ tũrega na family ona ndĩreciria tũrebanga tondũ wa at least ga package kau ũreka atĩ
ofeno ya kiria ya mashujaa oyo ya bica 10 ya bica 10 ni guko njaga muno at least tota family ri na uguo ndona utumauntire to uguo at least yes ndirabanga handu hau riu horo cio ni mwega na hunjia magiuke nao makihurwo bica ningirome nginya birthday ya mtoto mwana wako ekire yako by the way hey ona hanya bro nigutia njira birthday yake iri around the corner yo nto gathi pate handu so twacokeria ngai ngatho twakinya ihinda riega muno makiria na kumagara ni kwega ndahotire gutuika refreshed anga guku ndironaga kumagara guka studio gukoma njira ona sistiza hau to kumagaria kumagarania ni kwega ni kwega by the way yes so kirari ihinda riega na ningĩ na rĩrĩa andũ atirĩrĩ ona arĩa matari andũ nĩ methe ti wega gũthiĩ wĩ wiki kũndũ kũrĩa yes na ndũngĩhota ona gũtingĩ tu ndũngĩgwĩkĩrĩa wega ĩni so kũrĩa nĩ kũrenda andũ mathiĩte marĩ erĩ nĩ kwega we ona tũrakonire nginya kũrĩa rĩ wĩ wiki tũthiĩ twakona ũguo tũthiĩ twakona ũguo hĩndĩ at least mũrĩa rĩrĩ arabu maandĩko mũgĩte nĩ momanagĩrĩria nĩ momanagĩrĩria and then nĩ mũhotaga kwenjoy kũrĩa kũrarĩ kwega mũno tũrathiĩ beach-inĩ yes experience ingĩ ndũngĩcio no ũgũtũra wĩroragĩra andũ magĩka rĩngĩ tũrathiĩ tukaingĩra beach-inĩ na nyambura gũcindana tubira ona hana makiria nĩ rĩrĩ niga video gũtwĩkĩrĩra ũkuga atĩrĩrĩ atĩ Baruthi akĩrũga ndĩrageria kũroka handũ harĩa ũrarũgĩra ndĩrageria kũroka ndĩrona handũ ũrũgĩte ndĩgeria ona thake makire mũno wa nyambura njindĩte kũrĩa deep sea no deep sea gũbinda ũhingĩrĩrie ũingĩre yes ndũkahihiria thĩinĩ wĩ thĩinĩ wa maĩ na ingĩrie kĩongo biũ nĩgetha ũhote kuona ndũ kũrĩa thĩ gũkorwo kũhana na tijio thamaki cia mĩthemba yothe niĩ nĩ ndaremirwo ona ndĩroria atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda twĩke campaign andũ maratũrorera haha ũguo Apple TV mbica ĩmwe ya Baruthi agĩcimũrĩ ekere ici ingĩ ciothe aga o ĩmwe agĩrĩrĩ o ĩmwe atiriri ona tari wa nyambura ngĩrĩ na yake haha twĩkĩre harĩa deep sea rĩ tige nguonie gũkũ ndũkuona nĩ wewe na nĩma nĩ ũyũ nĩwe eho ndamuona nĩwe unaona ukaingĩria kĩongo ũguo ndũkahigie unaona ũkona kĩrĩa kũrĩa thĩ na nĩma ndetikia no cio uri nĩ mũiga nyambura ndarĩ kuanga kĩga atĩ nĩ nda confirm ũthiĩ moto ũcio we ndũnamuona ndamuona eho mũndũ nĩ we ũcio eho nĩwe na nĩ mwe ndikona ũkĩaria mũno etererai no ona nĩ tũreciria kũhe wa nyambura show gũkũ by the way nĩ abatie yes so ũguo nĩguo ũkĩhana na twagĩcokereria wĩra na he topic twatigĩte twambia ya Tithe kũrĩkenia ndũ yakeniria andũ andũ mahĩngĩcĩtwo ngĩhũrĩrwo thimũ ona ngerwo ona andũ aingĩ makahĩngĩcĩka kwanja tiga ũguo hanjĩra mũhunjia katũruta Tithe andũ kĩrĩkanĩro kĩerũ na Tithe arĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na afro hau nĩ tũgũtarĩrio wega mũno tondũ hena confusion ĩkoragwo ho na nĩ ĩkoretwo nginya Facebook ona rĩngĩ ahunjia maga confuse andũ makuga Jesũ nĩ anenire Tithe na Baruthi ndĩ mũthomi Bible na verse 3 iria Jesũ orire ũhoro wa Tithe ti kuhura horire Tithe no na nire hena maundu ma mbere na tugire hindi wengi tugire undu wa mbere ni kiugo kia Ngai na problem uri koragwo hori ni ndugekirire Tithe Baruthi kuri andu okakomekirira kumufundithia Kristo ekirira andu gufundithia andu Kristo then ucoke maundu mangi maume thutha Jesu onanirie atiriri tano egwetete kundu fulani egwetete Tithe tukuona ndonanire Tithe ni njuru no riria Fariseo atiriri marakinyira horo wa Tithe muno magatiga maundu mangi mega mabati gwika mbere so he maundu mabati gwika mbere Tithe tanoka no ruthina ro koragwo hori ni ro korwo ndingi marekera Tithe mbere makawikira maundu mangi mbere Tithe gekirirwo muno mangi makaga magukombe maria mabati gukome mbere na tuonire Ibrahim ti Tithe ari mbere asa ambire akiheo mugate na akiheo wine then aheo ri hau ni hocokiruka ondariru arute asa na sothio mothe tugucothio mundu tagwo Jacob ndariru arute Tithe ni mundu ucio ni mundu wakere kwa Bible kwa rihoro wa Tithe na ndariru arute no mundu no agia na encounter tuguthoma hau na mwathani ri ni wacokire kiuga mwathani haha twacamanirie nawe ni ngarehe Tithe ho
koguo ndaugire komenera barabara-ini augire hau acamani na Ngai niho gutwara taithi na koguo Baruthi ri gitumi kiria kiratuma andu mugie ati taithi ndiri ku thiini wa kirekano kiria keru ri na tugucuthiria nyamba nyanjiri tanathoma vacia mutuge atiri taithi ndiokire na watho tugumbe twathire hau Baruthi taithi watho ri wokire na Musa Exodus 19 hau niho old covenant or law yambiriirie tondu yarehirwo ni Musa so before watho ukeri taithi yari kuo na metuga atiriri taithi yari mbere ya watho then watho woka ri wokire gwikira hinya taithi na ruthe no rekoro hona na nwega hunja mathikiririe ri tuhunjagia taithi andaro gwikira andu guoya nigetha marute na guoya no ti ugurire mena guo okamwira waga kuruta taithi ni ukurumwo tondu heva ciugite uguo ti ho no Baruthi ringi ukagwira ute taithi ni ukurumwo ukuruta tondu ndakumakia no tondu no wagia na ugurio wa taithi no ni bati ungi na ugurio wa taithi ndute na ugurio ucio ukira mundu we waga kuruta taithi nduguthi iguru so mundu ucio kuruta taithi na geciria uta taithi na Baruthi ketwetikaniria haha mundu geciria uta taithi ati ni agathi iguru akaga kuhunjira kiunjio gia kuhonoka kuruta taithi na agane that's a boy agathi iguru so kuruta taithi gutigutwo mothi iguru no gatonyitithie hau utari na Kristo ona urute taithi ndungithi iguru so no behunjirie Kristo honoke urute taithi uthie iguru no wega nyito wega muno so no Baruthi ringi ukagwira atiriri atumaga kuruta taithi iguru ndugathi ni hau andiketwo guo Baruthi atari handu Bible ranjira ati handiketwo ati waruta taithi ni ugathi iguru mariko mugite Jesu no wejira ti taithi icio guo no turora maundu maria mabatie ko mbere na maria matabatie ko me thutha ri maria mabatie ko me thutha tukamare mbere mambere tukamare thutha hau ne ho thina uri na twenda ciuri icio ciothe umuthi to roni ri no teithiro na menya andu mena ciuria nyingi muno na last time ni moririe ciuria nyingi ciigi taithi na kugekwa no woria tutie cokirie umuthi urie kitu ndo gucokia umuthi gutikire turatiga Baruthi ndukeka twanjirie horo cio thini wa Genesis Genesis 28 na me kwa ndigi murandika kwa ndo megunya meku ati mehariirie muno ati nigetha mataukirwo ni horo uyu Genesis chapter number 28 Genesis 28 kuma verse 18 Genesis ni to understand Baruthi horo uyu no amenya nyamu ici no ire imwe aba gumetherera Genesis 28 kuma verse 18 haya rega atiriri muthenya uyu ungi rucini tene Jakubu akioya ihiga riria etirite nario mutwe akirugamia ta gitugi akiritiririria maguta agicoka agita handu hau Betheli ona gutuika mbere yo itura riu rietagwo Luzu niki Jakubu akihita na mwihitwa akiuga atiriri Ngai angikorwo hamwe nanie na amenyere rugendo-ini ruru ndirathie na aheage irio cia kuria na nguo cia kwihumba niguo gacoka nyumba-ini ya baba na thayu ri Jehova ni agatuika Ngai wakwa nario ihiga riri ndarugamia ta gitugi rigatuika nyumba ya Ngai na kirio giothe ukahe ni ngakuhe gicunje gia 10 no igwa no amura rute gicunje gia 10 twanjiriria hau he mundu amura rute he mundu amumakia rute he mundu amuhinyiririe ati ruta rathimo he mundu amura uguo Baruthi hindi no Jacob ugo uyu ri ni kurorite tondu Esau ri ni amwethaga nigetha amurage tondu ri ri mutumia kirathimo kuringana na uria tuthomaga na riu arathie na kwarikanire u mamu wao Rebeka na twarike maundu macio mothe nginya Isaka mambo irathie na mamutuma kuria kwao na mamutuma kuria kwao ri riu enjere-ini gwikinya kahinda rugendo rukirituha muno tondu ni kwagire nduma agiciria no akomire handu na haria akomire ri oire higa akiigirira ha mutwe na upamandiko no magene tondu kwari weru-ini na kwi weru-ini ri agicunga acoka akianjia kurota na hindi ya rotire he kindu kimwe kingenagia kiroto-ini kiria ri akiona ngathi ona ngathi akiona rika makiambata na magiikuruka agicoka hari iguru wa ngathi ri akiona Ngai ari handu hau na Ngai akianjia kumwareria kimura haha ukomete ndona koma kimutino haha ukomete he gutuika haku na kuma riu we ciana ciaku na descendants ciaku ni ikugaya handu haha Ngai kimura gukonde hamwe nawe ni gukumenyerera ni gugutora na gucokia Ngai akimake muhitwa nake na akimwirira ciraniro cia maigani muno nake
wake na hindi yokerire ri akiuga haya handu ha ndigwiciragia ngai ho to ndeciragia ngai handu hau no na akoma handu tando ni gwatuka ndakomago ne kioneki no ngai amurehera kioneki ngai ahingura iguru ya muhingukira alafu ona ngathi ngai amwareria na mwere iguru ri future yake na mwere maundu maria mothe kumwekerera hindi yorohukire ri akiuga handu haha ni kihingo kia muci wa matuini ihia riria riu akomeire ri ni ruhu athoma ari oira kirirugamia akiritwo pira na kiuga haha ri niho he gutuika nyumba ya ngai na mwathani wa ndora kuria guothe ndirathi hindi ndari kindu wa ndora kuria guothe ndirathi wa hindi iria ciothe ukahe mwathani ngacoka ha nyumba-ini yaku ngurutire gicunji gia 10 Frothi kiria giatumire Jacob auge ni kuruta gicunji gia 10 number 1 ngai amuhingurire iguru haria akomete akiona iguru ni rirahinguka mundu wothe oĩ ni ahinguriirwo iguru Baruthi ndang'ang'anaga kuruta so ndari handu werwo ni ngai amba kwiyonithia amba kumenya ngai mbere ngai amba kumwereria mbere ngai amba kwiyonithia ni ngathe niki ngathe arugamagira Jesu Kristo he is our randa niwe ngathe itu ya guthii muci wa matuini nduri handu hange Baruthi ungithii muci wa matuini ugere njira ingi Kristo niwe njira koguo hindi ngai yonithania kwi Jacob ri Jacob erira ngai ni ngakuhe gicunji na hati mundu wa muria na gutiri kindu gia father Baruthi takomba kumenya ngai hindi haria ha niho hagenagia haria agiriire na revelation ya ngai niho ugire haha niho nyumba ya ngai na ha niho ngarehe ndaugire akahe ciana cia ndigwa gicunji gia 10 auga agatwara ku tata some hau tata ke tucokera hau Baruthi ke tucokera hau to nega tutombe tuteithie handu hau twanjiririe kana andu matige kuhingicika aca tucokera itini tucokera hau itini niho hega muthenya ungi rucini tene Jakubu akioya ihiga riria etirite nario mutu ni after ngai kumwareria after ngai kumumenyithia after kuona araika makiambata after ngai kumwira ni ngukuhe handu ha ni nguhete after ngai kumwira ngukonde hamwe nawe ngukumenyerera kai after ngai kumwira maundu macio mothe oya ihiga riria ari handa riu aritirie nginya maguta akirirugamia ta gitugi akiriitiriria maguta agicoka agita handu hau Betheli ni kuwa nyumba ya ngai koguo agita handu hau niki nyumba ya ngai ona gutuika mbere yo itura riu rietagwo Luzu mbere yo rietagwo Luzu niki Jakubu akihita na mwihitwa akiuga ati ngai angikorwo hamwe nani niguo nikieka ehita na muhitwa ngai ungigakorwo iki hamwe nani na amen na niguo andu ingi mehitaga mehitite ati ngai ungikahe wira ningakautire Tithe na makaheo kwajuiriria ngai ni akuheaga ngai akugeragia no gwaririe niguo ngai oya nakuhe kenyona kana nikuhingia akiuga atiriri ngai wa muhitwa mwari twedi ninge Jakubu akihita na mwihitwa na Frothi nega turi andu ma turorora haha kuri andu thaisi marari oni mehitwa mehitire ati ona angi matiui matiramenya kiria kiramare ni hindi mekumenya ni mwihitwa na Frothi he hindi muturuka hatwari horo wa mehitwa to ni ria gandu okuga niye we ndiga gutiga mwihitwa ucio ati mwathani ungikanda thima na nyumba ni ngutura ngutugatagira ungikahe muthuri ungikahe mutumia ungikahe mwana ungikahe nduka yakwa ni mwathani nyo ndina ngari yakwa o mandiratwara mwathani hingeka atia baba ona hana ni ateire mwihitwa ungihita tuthi na mbere ha Baruthi aya ati ninge Jakubu akihita na mwihitwa akiuga atiriri ngai angikorwo hamwe nani na amenyerere rugendo-ini ruru ndirathi na aheage irio cia kuria na nguo cia kwihumba rigwa hau araria ta mundu wa thi riu uria twihitaga indo iria arehita nacio no cio twihitaga nacio Baruthi rekire kira makianiriri kenda megumagia ani o hatarangenia ni hau araria tathoma verse 15 na ni ndi hamwe nawe na ni ndi kumenyagirira kuria guothe urithiaga na ni ngagucokia bururi uyu ngai amwira atia ni ndi kumenyagirira ke twanjiririe ndi hamwe nawe koguo ngai hamwe nake okay alafu amwira atia na ni ndi kumenyagirira kuria guothe ni ngai uraria ndi hamwe nawe ni ndi kumenya kuria guothe urathie na ni ngagucokia bururi uyu ndigagutiganiria nginya ngahingia maundu maria ndakwira no ngai amwira thoma verse 20 ninge Jakubu akihita na mwihitwa akiuga atiriri ngai angikorwo hamwe nani niki riu na orire ngai akimuria atiriri ndi hamwe nawe no muti ngai ungigakorwo aikoguo uga mwathani ma ungigakorwo no me kwendu kimwe ngai akuga ndigagutiga na tiru ora tuthikiriri ta imagine ngai ugete ndagagutiga kana we mathina-ini hamwe nawe no Frothi no korwo ho ni riri twiciragia hindi ya maundu mega ati niguo ngai hamwe na ithui no waugire Jacob no menya njira mandu kumugite ngai ari hamwe nake njira no menya we murwaru na ngai hamwe nawe no kondo wira na ngai hamwe nawe no menya kondo wa hika no turute hoete hike na ngai hamwe nawe na tuko ginya ni uri gatiro na ngai ari hamwe nawe
So arera ngai atiri ati ngai oge atukatwo akorwo hamwe nani mwathani then ucoke umenyerere njira-ini ciakwa unjokie mwathani niki so to me statement iyo nie Jacob ndabati kwaria uguo abati kwa mukero rege ugire ngai hamwe nani ajire ne gutwara hamwe nani ne kunjokia ndekundiganiria abati gwitikio ria ngai aria no ruhane ekira mwathani tacugere rege hau no riwega wake ni mwihitwa rani ati no kurwo ngai ni akwirira Baruthi tacoka muhoru watweni niki Jakubu akihita na mwihitwa kiuga atiriri ngai angikorwo hamwe nani uguo ugari no ngai amura atia na uriri ni ugite ngai uga atiriri ndi hamwe na taru Baruthi ngikora atiriri ni ndatwara nawe ucoka unje kuje kebasima watwara na hamwe nani na ndi hori ndakwa ndi hamwe nawe tu no atiri tu studio nawe haha unje kebasima ngiyoka studio ngiri studio no menya ngai ndericokagwo Ruru no riri hari aregane atiriri rukira kirama kene haha ndiraregane areheta no kurigana nie Baruthi kurigana no gomete mandiko ndabatie kwihita ndabatie kwihita tondu muhito Baruthi ningucoka nguonie no acokire kumurea uyu tathoma haya nige Jakubu akihita na mwihitwa akiuga atiriri ngai angikorwo hamwe nani na amenyerere rugendo-ini ruru ndirathi na aheage irio cia kuria na nguo cia kwihumba niguo ngacoka nyumba-ini ya baba na thayu ri Jehova ni agatuika ngai wakwa take Baruthi ngurie no faith is this faith or doubt no ni doubt ni doubt tado faith re ngai ugo ndubati gwitikia uguga so ni ndathie o bati kwira mwathani nani no wajia ni hamwe nani ni ko mundu macio mothe nani mwathani wa ndathima uguo ruga ni ngoka guhetairi tado hindi ora kindu gya kuruta ndari ndangirutire kindu tado ndari hindi yo ni na mbere ru nario ihiga riri ndarugamie ta gituge rigatuika nyumba ya ngai na kiria o giothe ukahe ningakuhe gicunje giko koguo ni kiria giothe koguo Tithe ruta kuma kiria giothe ngai akuhe ti kimwe kiria giothe ni kiria giothe na kiwonaga ni ngai ukuheaga kana kioima kwiu acha Baruthi tathikiriria na nigwenda mundu ndeia turathira tu naguo ati mwathani ukaha ndugatumane ngai ndari ukate gutumana nginya umuthi aturaga atumanaga na Baruthi ngego maki gutiri kindu thaici urabatara kiiguru njika no igure ndauga gutiri kindu thaici urabatara kiiguru ki ngari kiri guku nyumba guku mutumia guku BSc guku so kiria ndingi maratha thaici ngi guku na ngai ahuthagira andu nigetha gigukinyire aikora batara wira ri ngai kuindania na ki na mundu ngai akohe wira ri ti gutiri ngai ndena mawira iguru ukuha mundu ringi ona utai na ritwa ko destiny connector destiny connector so we ukumaga andu ukuga ngai erehe ngai ahuthagira andu na no uru muno uhota kumena mundu na mundu ucio ni manager na ni destiny connector no wagatora murimo ka mundu ucio no wagatumugea na promotion that's the thing taru mundu ungihuthirie ni agecirege ni ugatuka CEO that's the point no huthie mundu muthenya umwe kamubatara so koguo haha ri ari ugo ndu uyu umwe mwathani so kera basi uru turikiriri hau nigetha tuingire hari hagirire ino ya 22 na rio ihiga riri ndarugamie ta gituge rigatuika nyumba ya ngai ihiga rigatuika ki nyumba ya ngai ehe na kiria o giothe ukahe koguo no tuheaga ni ngai we ngai ni egukuhe kuria guothe ari mathiete kuria ribano ria mathiete itari ari me Kenya ni ngai utuheaga na mandiko mugite no otumaga tutongi gucokereria mathani 4:18 no otumaga tutonge atoya hinya wa gutonga kiri giothe ukahe ngagitwara ku gwi ciana cia ndigwa na kiria giothe ukahe ningakuhe gicunje gia 10 no anyita ati gwathwathu kana kuringiririo niwe mwenyewe wehita niwe weyugira ona ndani no pass hite oiguo ko kanitha muhite ni musa kore gicunje gia 10 ndana hitithio na guti kindu kiage gia kuruta Baruthi ni kindu tarahinyirire mundu ni kindu we mwenyewe urendera kwirutira ni hari kirathimo kia mageni mundu so Jacob ndana no mundu arute ni wage no gurio wa ngai mwathani amwira ciraniro auga mwathani hindi ukahe to ndari kindu na ni kindu giothe ukahe ni ngakurutira gicunje gia 10 aya maraturorera hindi ngai akuhe ri ni umuririkanaga tando no ahoire mundu kurendo macigayanagia to guka hau andu agucigayania meho ati ici ngai ndanona ndaciui ici nicio ngurutira cingikamba gucihitha riu ugoro thike kena bendi nyumba
mwathani understands ukaneo mushara na wambe ute gicunje gia 10 ukamba kuriha nyumba ati nyumba ndwaguo ati cia nyumba cio hatiagwo ne kuithwo gicunje ngai ni ara understand haha kira ne je kufumire haha ithe ndaragithire kwa mama we na agithie na thikore kwa rabani ri na gikinya by the way na akiona wira toke hau na akiona wira athi kundu kuria ri ni akionanie na recho tuga cukuru wothe na tukane kumuhikia na kone getha muhiki no nginya werute wira miaka igana mugwanja kirute wira miaka mugwanja agiciene kone oro chake ni irwo ria tukiugira hau tutire mundu macio mothe na agikirikia no ni acukire kigia indo ngai akimuha indo actually mandiko mugite ngai oire indo ciothe ciari cia Labani akinegera Jacobu no menya ni ikara miaka maingi aikara miaka 20 ariganirwo Hello, tarora mandiko macio mago ndega Baruthi ndega tathoma that one Genesis that one muhari wa 12 okay Genesis that one muhari wa 12 that one 1 verse 12 yes iriga atiriri nake akinjira atiriri tatira maitho na iguru wone ati thenge iria ciothe irahaica mahiu ni iria iri na manyaga na iria iri na mara na iria iri na maroro ni gukorwo ni nyonete maundu maria mothe Labani agwikite ni nie ngai wa Betheli kuria waitiririe gitugi maguta na no kuo wehitiire na mwihitwa ni undu wakwa riu uma bururi uyu narua ucoke bururi uria waciarire no nginya mwikarie after 20 kiyo muratirire nie ndi ngai wa haria totugani nawe ri nie ndi ngai wa hau wendi urehita akoragwo hau agithikiriria wega kire ngai aramagirira na ni arumagirira ndiko taramura atiriri ati nie ndi ngai wa haria wehitiire aramurika inshoti amurikaria atiriri no jeterire taithi to ndarutire nginya hau tukinyete ni miaka igana 20 ndarutite ona ngai gwaka kumuthobotha ngai gwaka kumutindika gukira ndukinya matindikagwo ni ngai okoro mundu uyu nginya ati ukona kiundu nigetha uririkanio ni huthirie mbeca nyingi ati ngai ni aramenya wako magitandaine ni ugwicura ona kirigo ni mekaga kahunjie methagwo ri maita maingi kora hindi gwathuka nugo pastor na hey pastor thimu akundire ndate hoera ndikire so Jacob wathiria gitonga hindi ona mbeca taici tathoma muhari wemwe o hau muhari wemwe ena bia pio haya muhari wemwe roiga atiriri Jacob ni agwire ni aiguire ariu Labani makiuga atiriri Jacob ni onete indo iria ciothe irari cia baba ni oete na utongo uria wothe ari naguo eyoire kuma indo-ini cia baba koguo hindi no nginya ciana cia Labani ni irateta Jacob atongire no ritengai atia hindi okaha indo ngacoko ha mwathani muhe gicunji giko nginya ngai akinonete rire muno ngai akimumirira oria mumirire ringi nithe oria mumirire akimumirira ringi akimwona nie kwaje tigo kimuonia nginya ndego kimuonia thenge kimurona neo ici ni cia kucia madwa ni ici ki uguo ecoke mahani ho ndende kimurutire nie ndi ngai wa Betheli o haria warire mwihitwa uma guku ri nginya haria itiririe maguta hau aramura gitigo uguo yani ngira unono ore wothe wekaga ni ndonire tando maundu maria mothe twikaga tukihita Baruthi ngai ni iguaga riu na kiria kiama kiani riri ni kuiga twaraga tu coka bururi ni akirigo acoka kuwehitiire ni acoke Betheli arero turi ithe ndwehitire arero turi haria ugene kurutira taithire hau tathiho kuri andu megucoka Betheli ona ona tiga ugo Baruthi gukiendo tha ici makonje kona na nganderite ngai uguo na nginya ngimoke githie muri nite mundu aingigathie muri mwathani kana heka undu ria hotara gucoka Betheli guti mundu tagaga we ati mwathani ma njetereire mwana uyu mwana wange kahona ni kuri twarwarite mwathani ni ngothi kigongona-ini kugucokeria ngatho na nginya tha ici ati mwathani maidi ciakwa ehitite ati ni agatora gicunji gia 10 no arathimwo ni ngai na ndararirikana ngai akimuririkania Baruthi uyu ati toko ni tutumirwo ni ngai turirikania andu aya ni mariganirwo nwega muno toko ni tutumirwo tukwire coke Betheli riu kiria ni riri araruta nigetha arathimwo kitombe twetikanĩrie nginya hau araruta taũ ni mũrathima kana araruta nigetha arathimwo araruta taũ ni mũrathima that's it Darauta nigetha darauta na mentality riri mwathani enda kuruta nigetha urathime ringi aca araruta toro mwathani kiwa muhete ri ngai muhete aramba gukenera kiria ngai amuhete akimenyaga ngai ni ora muhe makiria uguo ni kuga no uhere miaka yo 20 tondu no wariganirwo
nĩ weriganĩrithirie ti nĩ wariganĩirwo nĩ kweriganĩrithia tondũ he handũ Ngai agũikagia nona he mahoya wahoire na nĩwega tũiguithania haha he ihoya warũgamirie mũthenya ũmwe he mwĩhĩtwa warũgamirie rĩngĩ wĩ Katoroni kana Heaven's Gate we fasting kana Heaven's Gate ũkage gwĩka kĩũndũ ũgeikaria nginya kanitha moko ona ndũthiaga rĩu ona mũhunjia ũcio ti wa Ngai mũhunjia ũcio tira ndaragerio nĩ Ngai ona ndaragerio nĩ Ngai na we no wehĩtire ona ndũretwo wehĩtire mũndũ no wehĩtire we no ũgirie ũguo no kiuga nĩ ngekaga ũũ o nĩ wekire rĩu thĩna nĩ rĩrĩ Bairĩ nĩ ekuma nĩ ekuma kũrĩa na thiĩ rũgendo rwa gũcoka kwa no kĩrĩa kĩma kageni haha nĩrwo wega mũno coke Betheli na ngĩruga atĩ niĩ ndĩ Ngai wa Betheli mũno coka Betheli harĩa watũnganire na niĩ rĩ harĩa wanyonire rĩ harĩa wamenyire ndĩ ta ngathĩ rĩ harĩa hĩndĩ ĩyo warĩ kahiga-inĩ ũtarĩ kĩndũ hĩndĩ ũtarĩ kĩndũ aramũririkania hĩndĩ ũtarĩ kĩndũ hĩndĩ ĩrĩa onire kiuga haha nĩho nganjakĩra kĩgongona niĩ rĩ no njakĩra nyũmba rĩ hau nĩho ndĩrenda ũcoke na akiuma no menya uma ndathire Betheli yes ndathire Betheli athire kũgũra mũgũnda athire gwetha Baruthi maguta tano jata no manata diri anyway chapter number 33 mwaru wa 17 umuthi ni umuthi andu macoke Betheli na werwo umenyeru kwanja werwo coke uthi ukagure maguta ndorugame ndigukwaria haya 33 verse mwaru wiko muna mugwanja gukire ndo magora mugoda na Tithe Tithe ndibati kugora mugoda aca mweri wa 13 no Jakubu akimwira atiriri mwathi wakwa ndathiri muharu wa 17 no we Jakubu agithie Sukothu kuria eyakĩire nyũmba taboti athie ku umenye auma kuria kwa Labani Ngai amwaririe wega muno amwera thie ku Betheli coka Betheli haria matonganire na haria rĩrĩ muhitwa na haria tiri higa magu ucoke hau no athie ku Sukothu no amwera thie ku no rera tiga ũguo athie gwaka nyũmba rĩu akĩire mbia nginya na cia gwaka nyũmba ati nginya ciugo cia mahiũ make na ndia imagine ciugo icio nĩ iria cia gũthimĩnda ithambagio Baruthi ona ũkĩrĩa andũ thaa ici maratũrorera haha nyũmba makire mate maruta Tithe makire nyũmba ũyũ aragĩaka ati handũ ũtete Tithe nginya nĩ atongire no tũtirĩ handũ tũronginya hau nĩ ũrutĩte aca aka nyũmba atarĩ aruta Tithe tondũ Tithe ndũgĩte kamũrutũra Sukothu ũgũrĩ kamũtũra Betheli na tũtirona acokete Betheli kũruta Tithe athie Sukothu aka nyũmba tathoba hau ha mahiũ nginya ng'ombe nĩ agire rĩu nĩ atĩ nowe Jakubu agithie Sukothu kũrĩa yakĩire nyũmba na agĩthondeka ciugo cia mahiũ make kaigua nĩkĩo handũ hau hetagwo Sukothu na igua athie Sukothu aka nyũmba na akaginya ciugo ariganĩrwo nĩ Ngai nĩ ariganĩirwo nĩ mũhĩtwa he mũndũ ũrĩa nake Jakubu mamake Caleb rĩu Jakubu arĩa me haha nĩ aingĩ nyũmba iria akĩtwo nyũmba ciakĩtwo Jakubu arĩa maratwĩrorera nĩ aingĩ mũno ndũrũgame ndũthome hau hakangĩkĩenda 18 thutha wa Jakubu kuma Padani Aramu agĩkinya o wega itũũra-inĩ rĩrĩa inene rĩa Shekemu kũu Kanani na akĩamba hema hakuhĩ na itũũra rĩu inene thoma ũhoro wa 19 hau nake akĩgũra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda nona Jakubu mani aingĩ gũkũ woi rĩu Baruthi aka nyũmba akĩra mahiũ na agũra mũgũnda ndarĩ araruta Tithe toko Baruthi kwĩ andũ marenderia mĩgũnda na Tithe maka tokorwo mama ma biũ mbeca ciaku ciarĩirwo nĩ andũ anyu ũmatũmĩire magũre mũgũnda na Tithe that's a point toko mbeca icio ciothe tondũ no ũrutire wĩra ndwacirutire gĩcunjĩ no woire ciothe ũgĩthiĩ ũkĩgũra mũgũnda tokorwo nyũmba ĩyo yaku yakwamire wĩrĩtie andũ anyu magwakĩre no kũrĩa mararĩa tondũ mbeca icio Ngai ndarenda cirute wĩra ũngĩ nĩ cia Tithe makĩria ona kĩrĩa makĩenete Baruthi tabotige aka nyũmba kũ aka Shekemu kana Sukothu nyita wega mũno acoka uma kuo na atigaka nginya akĩra mahiũ atigakĩra mahiũ na kanyũmba no acoka metiga athi kũgũra mũgũnda kĩũria atiga nyũmba ĩrĩa kire nĩkĩ ndĩrona kĩagago ndangĩhota gũikara nakĩo tũraka nyũmba na itiraikarĩka that's the point ũguo no wakire nyũmba ngĩngĩ na mũrata wakwa na ndikuga mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere akire nyũmba no nĩ komborete nyũmba ĩkĩrĩka na akĩronchi na yarĩ online no thaa ici no komborete ona gũkĩrĩ ingĩ a very good friend of mine yes oigana na Kasarani no kaini akite na kironji nyumba na kihigura na igira mbica no ndamĩikara nĩ amĩtigire ona hakuhĩ nginya toko na kire nginya mahiũ most likely
Haya, thoma hau ruge Baruthi thoe. Hau ha mugunda, hau ha mugunda ni ho ruturi. Nake akigura gicunjĩ kia mugunda na fedha 100 Na Baruthi no gatuga atiriri. Kugura mugunda ti mehia. No gatombe tu. Ĩĩ no agree hau. Kugura mugunda ti mehia. Ti mehia no wega. Ĩtandũ nĩ agura mugunda. No mugunda ũyũ ona gwaka ti mehia. Ona gwaka ti mehia. Ona kũiga mahiũ ti mehia. Ona gwakĩra mahiũ ti mehia. Hatirĩ handũ hena mehia hau. Thĩna nĩ rĩrĩ nĩkĩ wahe priority ya mbere. Priority ya mbere nĩkĩ. Ndirikana hĩndĩ areka guothe nĩ erirwo coka Betheli. Kĩu hau nĩho horo rĩ. No nĩ igana mangĩtĩkĩra gũcoka. Na already mena kĩndũ. Ai, kabata nta mbeca mũhunjia Baruthi abote dere. Ya milioni 2. Baruthi ya milioni 2 handũ hana. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ ũtanamba gwĩka ũguo rĩ. No ambĩte gũcoka harĩa. He ũndũ ũmwe wangenetire kuona njũĩ tũgũgĩkinya ho. Ũkĩnjĩra Tithe ĩgĩtegera indo nyingĩ mũno cia mũndũ. Benefit turoka benefit ita ici hada nyingĩ mũno. Ũguo nyũmba no yage ũgitĩri tondũ wa mĩaka wacoka woima kuo. Baruthi ona tandũ wa kũgweta ũguo rĩ. Ndũreka tũthiĩ harĩa hagĩrĩire. Na tũgithanie wega mũno. Haya, kũ agũra mũgũnda kũ? Shekemu. No me agũra mũgũnda kũ Shekemu. Ĩyo nĩ chapter number 33. Chapter number 34 rĩ. Ndakĩna nginya mũirĩtu wetagwo Daina. Athire gũcerera tũthome. Chapter 34 mwana wemwe tũthome. Tuthiĩ turuga story gake. Ũmenye erirwo athiĩ kũ? Betheli. O kũrĩa rĩire mũhĩtwa. Ĩyo nĩyo Ngai aria. No rĩu hena thĩna, wenda nathiĩ kũ. Athiĩ skothi. Aka mahiũ. Athiĩ gũra mũgũnda. Asiria nĩ akinya. Ariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai amwarĩirie. Mwari wemwe. Thathabu mwari wemwe. Oi. He, we. Na rĩrĩ, mũthenya ũmwe ndina mũirĩtu ũrĩa Lea aciarĩire Jakubu nĩ athire gũcerera andũ anja bũrũri ũcio. Na rĩrĩa Shekemu mũrũ wa Hamoru ũrĩa Mũhivi mũnene wa gĩcigo kĩu amuonire akĩmũnyita agĩkoma nake na hinya. Nĩkũ kũu Shekemu kũrĩa agũra mũgũnda mwana wake anyitirwo kuo. Tandũ Ngai ndamwĩrĩte korwo kũndũ kũu. Ngai amwĩrĩte athiĩ kũ? Betheli. No kũndũ kũrĩa athiĩte ti kuo Ngai arĩ. Mwana wake akĩnyitwo. Erehereria mathĩna matangiuma ho nĩ gũkorwo hatarĩ harĩa Ngai atarĩ ho. Na Ngai uka kĩrĩa kĩamakire gũkĩgĩa mbara tandũ nginya anake akene makĩrakarire mũno makiũraga anake othe makiuga magimare nĩgetha mahikanie. Ngai hĩndĩ yacokire kwaria Baruthi nĩho ndĩrenda tũkinye nĩgetha tũcoke tũrore benefit rĩ. Ta thoma chapter number 35 verse number 1. Chapter number 35. Yes. Na to Genesis andũ Ngai tuma chapter 33 to chapter 34 to chapter 35. Kwaja twanjire 28. Twanjire 28. Toka 31. Toka 33. Toka 34. Toka 35. Tũrathoma maandĩko. Good. Let's pray to 35. Mũhari wemwe. 35 mũhari wemwe. Ũrĩga atĩrĩ thutha wa ũguo Ngai akĩra Jakubu atĩrĩ ambata ũthiĩ Betheli ũgatũre kuo. No kĩra gũtĩrĩ gũkũ Shekemu gũkũ rĩ nĩkĩ ũreka gũkũ. No tiga ũguo aramũra tiga nyũmba ĩyo wakĩte. Rĩu amba ũtige. Ona kĩrĩa nĩ gĩkĩ. Auma kũrĩa akire nyũmba na kũrĩa akire ng'ombe ciake kiugũ na mahiũ make. Oima kũrĩa agũrire mũgũnda athiĩ kũndũ kũngĩ. Acoke Betheli. Ngai ndara understand nĩ ngũrĩtha mũgũnda. Na mamilioni ma mbeca. Na mamilioni ma mbeca. Na ndũgĩcie nyũmba atĩ akara ũguo. Nĩcio tika nyũmba ũguo. Na ti hema ũmenye hena tofauti ya tũrero aiba hema. Na nĩ wega andũ manyite wega mũno. He harĩa arathiĩ akaiga hema. No hati hema igĩte. Nĩ nyũmba akĩte. So no andũ manyite handũ ha nyũmba na ha hema. Na nĩnjũĩ nĩ twĩmahe nĩ ndona mũndũ anchege haha handũ nĩ makidiscuss about giving or pay. Wa mũhunjia ũmwe arapostĩte akoiga we should. Tikana gete we should pay. Look, the issue was between pay and give. By the for you for the otana di nebere. We don't pay tithe in the New Testament. We give tithe. We give tithe. We don't pay. Pay yari under the law. Oh. Nitogoka hau. Pay yari under the law. In the New Testament you don't pay. We give. Nitogoka hau. Good. Ndona riu gĩkĩũria kĩu nĩ gĩgũthiaga na mbere. Ona Mary Jane ya mbere to pay and give has a big difference. Riu nĩ makĩmenya tofauti ĩyo. Very good. Nĩ ndekaga nĩ kũhutia. Ndona discussion hiyo online. Mũhunjia mũigĩte ndikana rũgĩte pay. Nĩ pay. Ĩragĩa discussion inene. Mũndũ wetagwo Ibrahim rĩ. Ibrahim agivire tithe. No under the law they were paying. But us we are not under the law. Okay. Ithuĩ twĩciana cia Ibrahim. So we give we don't pay. Okay. Good. Thutha wa ũguo Ngai akĩra Jakubu atĩrĩ. Akĩra Jakubu atĩrĩ. Ambata ũthiĩ Betheli ũgatũre kuo. Thabotige Betheli nĩkĩ kwĩna kĩo.
ahandire ihiga kwina mwihitwa kwina maguta maite kuo na kuni kuo gwa Tithe erotero ku aje ngai sometimes kaba muthi uyu mundu ngike andu othe mangikiaragirio tondu gutire mundu ungikwaga muoyo tugitwe tucokete ru umuthi kire borothi mandiko makite ri umenye hinde yo ri matina mandiko ta maya matina mandiko ta maya Bible umuthi ri ngiatoragire kuthira mandiko maya ru no me thaa ici niki andu mareka akiri ngai uraria ngai akeragia kuhuthira andu borothi example ino ya Jakubu niwe arariria eni ngai agikihũthĩra Wanyambura akwarerie ya thathatin ngai agikihũthĩra Mrs. Kamasi ajarerie ona ngai no hũthĩra my mom na ngai aria through my mom we you know your mom na ngai uraria through your mom ngai ahũthagĩra andu hindi gũtina mandĩko maya ngai amwĩra acoke kũ Betheli nĩkĩ tondũ nĩ kwena mwĩhĩtwa gũkĩna andũ merwo macokere mĩhĩtwa yao mahĩtire gũkĩna andũ merwo macokere hau werire mwathani atĩ nĩ ngaruta gĩcunjĩ kĩu rĩ no ndũrĩa wamakia rĩ ambata ũkĩrwo ambate rĩ Baruthi ngene tugite pastor nĩ kũrĩ andũ marabatara kwambata tondũ ũkĩrwo wambate tikuga wĩ handũ igũrũ withi hingo ciothe tũrahingĩire ngai enda rĩ ngai amwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ũrahingĩire ngwĩrire rĩ ũkorwo igũrũ tondũ akĩrwo mbate Betheli thĩ kũu nĩkuo maũndũ mothe marĩ mega rĩu andũ arĩa mahũthagĩra gacirogani karĩa gacirogani kahũthagwo na gũkũ Nairobi ya kĩanda atĩ we wĩ thĩ mũno tararuta Tithe wĩ thĩ mũno ambata ucoke Betheli wĩ thĩ na Baruthi gwĩciria hĩndĩ ĩmwe tũkaga gwĩka interview arakĩrwo mbate athiĩ Betheli agake to marigũ macio atĩ ũthiĩ Betheli atĩ thutha wa ũguo ngai akĩra Jakubu atĩ ambata ũthiĩ Betheli ũgatũre kuo na wakĩre ngai kĩgongona kuo no menya ngai aramwĩra mbeca icio wĩnacio rĩ ciũkie kĩgongona oya mbati imwe ithe ndwanjĩrĩire ya Tithe thiĩ ũmĩhũthĩre harĩa meneane kũrĩa kĩgongona-inĩ gĩaku meneane hau no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ nona maũndũ ma mothe mareka nena atumia no menya ngai no araria no tothoma hau kĩenda tothoma hau kĩenda rĩu atĩ na wakĩre ngai kĩgongona kuo o we ũrĩa wakumĩrĩire rĩrĩa woragĩra mũrũ wa nyũkwa Esau ngai aramũririkania wega mũno ndakumĩrĩire ha wariganĩrwo nĩwe ndakumĩrĩire wariganĩrwo sister nĩ hĩndĩ ũtarĩ nguo igĩrĩ wariganĩrwo nĩ hĩndĩ ũtarĩ mũthuri wariganĩrwo nĩ hĩndĩ ũtarĩ mwana wariganĩrwo nĩ hĩndĩ ũtarĩ wĩra wariganĩrwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa nginya wakombaga nginya ũkageragera gacĩra kangĩ ndũkagera gacĩra ka mũndũ wa nduka ndagakuona wariganĩrwo nĩ hĩndĩ ĩyo ngĩra mwĩra atĩrĩrĩ harĩa ndatũnganire nawe hau ndakumĩrĩire coka ho na nĩ wega bũrũthi mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria na ũratwĩrorera ririkana harĩa ũmĩrĩirwo ririkana hĩndĩ ũtarĩ kĩndũ tondũ hega TBT ndekĩra wathekera mũno we kĩgoti kĩ hau reke ngwĩre ngai wega na bũrũthi ndarĩ kuo that was my sacrifice he mũndũ ona kĩgoti kĩu akũria gĩkĩ ingĩruta kũ mũhunjia no andigĩre kĩgoti yarĩ ya nguvu gũthutio rĩu mũthĩ ũkĩnjathĩkia atĩ ndingĩkĩra nĩ wega kũririkana harĩa umĩrĩirwo nĩ ngai nĩguo rĩu rĩthĩna nĩ rĩrĩ ona nĩ ndirikana harĩa ndaumĩrĩirwo nĩ ngai ndingĩrikanĩrwo na hĩndĩ ĩyo nyumĩrĩra kuma hĩndĩ ĩyo it was back in 2017 nginyagia ũmũthĩ ũyũ uguo ndabatara gucoka Betheli onani ndirikana kana he kaundu ndamwĩrĩire kuma hĩndĩ ĩyo 2017 nginyagia ũmũthĩ ũyũ bũrũthi twambe twĩcire atĩrĩrĩ nĩ ngai wĩrire Jakubu ehĩte aca no nĩ ararũmia mũhĩtwa wake nĩ aremwo ehĩta aterĩtwo nĩ ngai ehĩte no ehĩta ngai nĩ aiguire ngai ũrĩa Jakubu aiguire nĩ araigua yani ngai ararĩria Jakubu na ũrĩa aiguire we nĩ ũgĩ niĩ tinie we nĩ we ũgĩ ona kabange akirĩte tondũ ngai nĩ amwĩrĩte maũndũ macio mothe nĩ amwĩrĩte nĩ akirĩte haha matingĩroria na ngai haha aca na rĩu andũ aingĩ kĩrĩa mehĩngĩcĩte tene kwaria arabu rĩu ũndũ ũrĩa ũmakagĩa na ngai hĩndĩ ĩyo wehĩta ona hingagia na ihenya tiga ũguo endaga kũgeria na ciugo ciaku no ũhingie oya niĩ ndirĩ na thĩna niĩ gũkũ kũrĩ andũ haha maroiga rĩu ngai tũrĩa ngoro hũthũ tũhane kĩrĩa tũigethegethege we nĩ wĩtha ciaku nĩcio itũtũragia kĩrĩa kĩmakĩgene atĩrĩrĩ in fact maũndũ maya mothe ngai areka maũndũ maya mothe Jakubu arekerwo nĩ ngai maũndũ maya mothe nĩ ariganĩirwo ena atumia erĩ ona nĩ erĩ kaneana
tiramenya nere kana Rĩu no ũrangenia Ngai no aramũririkania no akaigino ona amwaririe kiuma ta imagine ko ndamwaragĩria no ararĩrio no ruke genagere rĩu ero haha betheri rĩ tata mauru ugwati na hore uri ati tuma hau hari ucio aya yes thutha waguo Ngai akĩra Jacob ambato thiĩ Betheli ũgatũre kuo na wakire Ngai kĩgongona kuo o we ũrĩa wakũmĩrĩire rĩrĩa woragĩra mũrũ wa nyũkwa Esau nĩ ũndũ ũcio Jacob akĩra andũ a nyũmba yake na arĩa othe marĩ nao atĩrĩrĩ eheriai ngai cia mĩhianano iria mũrĩ nacio na mwĩtherie inyuĩ ene na mwĩkĩre nguo ingĩ Tinoigua tacokera rĩngĩ hau ndĩrĩ rũa ndũmanyite ha rĩu umenya icio ngai ramwĩte coka Betheli icio gũtũma coka Betheli nĩkĩ tondũ nĩ kwĩrire mũhĩtwa wake wa Tithe no rĩu rĩ nĩ agĩa na revelation matanacoka Tithe wenyo nginya mambe makao marĩa the hau nĩho atĩ nĩ ũndũ ũcio Jacob akĩra andũ a nyũmba yake arahunjĩria nyũmba yake rĩ nĩ atuĩka pastor wa nyũmba yake na arĩa othe marĩ nao atĩrĩrĩ eheriai ngai cia mĩhianano kĩũria na githĩ ti nyũmba yake ciĩngĩrire rĩ ametikiririe gwake makona ngai cia mĩhianano nĩkĩ nona na hĩndĩ ya Ngai aria agire no guũri ona gũkũ na ngai cia mĩhianano akĩra ndoke mate ngai cia mĩhianano iria mũrĩ nacio na mwĩtherie inyuĩ ene mwĩtherie na mwĩkĩre nguo ingĩ marĩ no mathiĩ kũruta taithi no Jacob menya to taithi tu marabatara matanaruta taithi rĩ mambe mathere revelation ki nyotoka Jesu mbere na witherie to kũmũnyotoka tu na witherie ucoke riu gũkĩate ukiendo thais matana mũtathi mara magoba gũcenjia nguo mara tĩrĩ mabu mwethere mũcenjie nguo iria mwĩna cio nĩkĩo ngwĩci mandĩko moigaga tembũra Ngai ngoro cianyu to nguo ci tembũra Ngai ngoro cianyu to nguo ci ti nguo actually njoerwo ũgire ũguo to nguo nĩ ngoro cianyu mwĩtherie mũtanakinya harĩ yes mara to mwambe mwĩtherie mũtenge icio cia mĩhianano mwĩtherie tondũ kũrĩ andũ meciragia metheragia na taithi taithi ndingĩkũgeria hapo nĩ kwĩmekora mĩingĩ mũno rutaga taithi Baruthi Baruthi nĩ ngũkũmakia no na thaa ici itakĩra thimũ teno kũruta taithi kĩtombe tondĩrie hau kile gĩtũmĩte nyamba ona bena thimũ tukomba kũruta taithi nĩ ũrĩa Kristo ekire mũtharaba-inĩ that's number 1 then ndacoka kũruta taithi rĩ haira thimũ ciumanaga rĩu na kũruta baadaye tũgũka hau tũkĩrĩngĩrĩria benefits na nĩ njikina nĩ njega ona rĩu nĩki no andũ ti atĩ andũ matiũĩ ta rĩu rĩ ũngĩiywo rĩ ũiguaga mũndũ akũria nĩ rutaga taithi no ndaramenya nĩkĩ arakũria we no nĩ makĩũria kĩu akũria nĩ kĩũria relevant no na we mwenyewe ngĩmũria nĩ kĩũria ndoĩ tondũ nĩoĩ he kĩndũ kĩhithagwo mũthithũ he kũndũ gũtarĩ memenyi no nake ndarakũmenya kũndũ ũtarĩ memenyi rĩu nĩ ndakuonithio kĩrĩa gĩatũma iyũ rĩ mambe nĩ ũrutaga taithi nĩ ũrutaga memenyi itigoke nĩ ũrutaga no Baruthi tũkũria kĩũria haha Baruthi na mũhunjania ngĩrutaga na bado ciakwa nyũmba ndirĩ ndarĩkia nĩ tũgũka hau warĩria ciũria mimi niomba Mungu anipe kazi and I promise if you give me the job ni to my first salary of which I did. Now my question, I do still need to give tithe. I'm working in GAF. Togoka hau. Moni kandicho. Ore no hau. Rĩu rĩ tucoke haha. Mũcoke mũkĩre mũreke tũthiĩ twambate Betheli. Ona ndika no thoma handũ na kĩatũ ndathoma hau intentionally tondũ he andũ nginya mandĩko mugĩte hau nĩ ũgũthoma rĩ tũgũcokera hau meritwo marute nginya icũhĩ ciao nginya midira ciao atĩ mate rĩu kĩndũ muga atĩ midira icio ndũbatiĩ gwĩkĩra midira mũhonoku na nĩkĩo tũmathome hau ate mũcoke mũkĩre mũreke tũthiĩ twambate Betheli. Yes Ngakĩre Ngai kĩgongona kuo. Rona ndanamba kũmonia ũhoro wa kĩgongona tu amba kũmonia ũhoro wa na thĩinĩ gũthondeka na thĩinĩ gwĩtheria na thĩinĩ so kando tanamba gwĩka maũndũ maya mangĩ mothe nĩ na thĩinĩ mbere tũnokora hoya ngai cia mĩhianano no no wathiĩ kũruta taithi amba wĩtherie icio ti mbeca icio nĩwe mbere na nĩ gũkuonia Paulo akĩra andũ a Makedonia rĩ augire andũ a Makedonia marutire mbeca no matanuta mbeca cio mambire kwĩruta o enyewe gũtirĩ kĩndũ kĩega Baruthi ta mũndũ kwamba kwĩruta we mwenyewe atarutĩte mbeca ciake ndangĩng'ang'ana na mbeca ambĩte kwĩruta we mwenyewe no kũndũ rutĩte we mwenyewe ona mbeca ndũngĩruta na twĩrora nginya kambuni cia mĩgũnda kambuni yothe wahingũra kana waguo nĩ kũmĩrutĩra taithi tũkũrora kũu guothe tondũ kũrĩ andũ mahingũra nginya nduka agĩa mathĩna
akahinga akambia kawira kangi agiciria ati riu hau ni ho Nako anjeri gagikate. gakahura thi akoiga aca gikomba nikuo kurari agathie komba agetia mbiru inyanya ciothe ikahia akagura agetia roni akagura nisani kukiria andu mena maroni maingi umuthi uyu maroni matheri tondu wambiriirie uyu kiria makioya roni rungi we eta kwira my friend digo kana wanyambura akojina maroni maingi akomba gatara kari ha branch kamuiria mweri uthirite ria hatara kuriha nyumba agetia ukasi ari he nyumba no no wanyambura ndigo kana wanyambura agetia ukasi ari he nyumba riu ni ande acimenyeire hau KCB M-Pesa Fuliza kinya fuliza mshwari nginya one makombanagira nginya apucio siga kumenya ikuragie riu ni ukinyetie limit ya ngiri no tukuhe igakora limit yaku ya battery ri ni koretwo faithful very faithful na kuri haroni turana no tukuhe kigira fulani nginya bengi kuhuragira kwa icio cia mshwari ri no utire Tithe tuguka hau haya riu ni tuma hau tuma mucoke mukire mureke tuthie twambate Betheli yes ngakire Ngai kigongona kuo yes uria wanjitikire muthenya uria ndari na thina-ini hau niho no uria ukoretwo na nie kuria guothe ndanathi ndirikana aruga atiri ati uria wanjitikire ndenda na thina ino rikana gore wagwetikire na ndonyo matia kuyagira thimu arata aku ona matia gucokageria message uria wagwetikirie ni umuririkanaga arathikana uria wamwetikire hau niho ya thina mbere hau guo so tuma na 4 ni undu ucio makinengera Jakubu ngai cia mihianano iria mari nacio na irengeri iria ciari matumao nake Jakubu agicithika gitira-ini kia mugandi kuu Shekemu tathoma muharu wa mugwanja ru Baruthi tomo muharu wa mugwanja nigetha tuone muharu wa mugwanja muhari wa mugwanja riga atiriri agiaka kigongona kuu na agita handu hau Eli Betheli tondu hau niho Ngai amuiguireire riria oragira muru wa nyina kanigetha manyitiri tuti muharu wa gatano nao makiumagara magithiira namo matura maria so ru ni mumagara riu manje guthie ku manje guthie Betheli haria matugania na Ngai magithiira namo matura maria mamathiururukiirie makinyitwo ni guoya wa Ngai tanyita ni kimeka manjia gwathika uria Ngai ugite aria matura maria mamarigiceirie makenjia gwitigira ndukariganirwo ciana ciake ni ciuragite anake mamerite magimare marue marike maru nigetha maitikire kuhikia iritu wao na marua mamoraga koguo ni mangietigirire mabururi macio ni moko mahure no hindi marahukire magithie Betheli tando wa gwathika no mere mandiko mugite acio manjire kumetigira na gutiri kindu Baruthi kia bata muno ta kuhe Ngai kanya ka mbere na thina ri tukona naguo ni atiriri na hani ho ngwenda gutararia ni kuri mwana ni kuri muciari ni kuri mutumia waku na ni kuri Ngai no ubati guka mbere ni Ngai that's a point githidi na mutumia na kanya gake muciari wako ena kanya gake mwana wako ena kanya gake ndingetukania kanya ka Ngai na kanya ka mutumia na kanya ka mami na kanya ka mwana asa uria bati gwikira Ngai ndingekira mutumia wakwa uria bati gwikira mutumia wakwa ti wa Ngai ana wagenia tondu riri wa kuhiriria gucokia kiuria mundu gwitwo Lydia Richo ekuritie what if we are married tunafaa kuchanganya salaries then tutoe tithe see salvation is individual na individual tondu ona iguru ri tondu ithire na mutumia kingiri iguru twe married ni kesi ni muri ona riri mwatukania ri ukumenya ati ungekana na uma faithful kana aruto muri tondu mutukanagia taruri kana he muthuri tene muhonoku mutumia ni muhonoku na muthuri ndete kuruta tithe tondu me ko matarete kuruta tithe na muthuri ndete kuruta tithe mutumia ndete kuruta tithe na thina ni umwe rege mutumia ndari wira muthuri ni wira mutumia no yesi muthuri arute tithe see dangia thia rute tithe tondu uruta tithe out of revelation turehe mundu Baruthi ndona hau gwandikite au gati wendagiruta tithe atakire mamu wa nyumba no get it stop this nonsense of tithe and offerings
Bũrũri mũnda force gũrute tithe. Oruta tithe out of revelation. Exactly. Ũrĩa ũmenyanĩte na Ngai. Na one, nĩ wega bũrũri gũteithia mũciari. Wĩna mũciari bũrũri, ndĩna mũciari. Na bũrũri niĩ njuga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere hĩndĩ Ngai aheire mbeca, ndiambire gwĩka nyũmba yakwa. Ndambire gwĩkĩra my mom nyũmba. Ona ndambire gwakĩra my mom. I know, nĩ ohete story ĩyo. Koguo tũrĩ erĩ nĩ twokĩire aciari itũ. Koguo tũtirarĩ ho. No tũraruta tithe. No aganyitio ũcio wandĩka tũrĩa yatuirwo rĩha. Yes. No tũraruta tithe na nĩ twakĩirie aciari. After ithuĩ tũtiakĩte. No nĩ twakĩirie aciari. That's a point. Na tũraruta tithe. Hĩni. Arabu tũke tugetere bũrũri. Angĩkorwo ndona 10,000. Tithe nĩ 1,000. Ici ingĩ 9,000 rĩ nĩ party imwe gwakĩra mũciari nacio. That is it. So ndio party imwe iria ngũthire cio children's home. Ona ndio na handũ areka atĩ bũrũri nĩ ũndũ wĩtĩthĩte children's home. Nĩ ũhe children's home haha. Yes. Nĩ mwagĩria waru. Sio mũthire rĩ. Mũndũ wathire kwa bana ndo tũrĩ. Ĩra ikana. Ũrũ thega tuge atĩrĩrĩ. Niĩ nĩthia gũcera ciana ciandĩkwa. Nĩkĩo nĩ andũ igana tũteithĩtie bũrũri. Nĩ andũ ingĩ mũno. We nĩ igana ũteithĩtie. Na kuga nĩ ũteithia andũ acio rĩ. Tukuga atĩ party ya Ngai nĩ ũtete. Aca. Kĩndũ kĩa mbere nĩ rĩrĩ. Maandĩko mũgĩthe Mathayo gũthamaku wa Ngai. Taigua ũrĩa aroiga. There are 12 verses. Acha stories na philosophy. Tithing is unbiblical right now. It requires Levites pekee na no church and pastor can prove they are Levites. Gwĩthia Baruthi rĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ mwega mũno. No thĩna nĩ ũmwe, ndathikĩrĩirie part 1. Ithuĩ tũtirĩ tũrathoma, hatiga tũthomete maũndũ ma Alawii nginya thaa ici. Tithe was before Levites. Na Levite that was under the law. Na niho njugire, tithe rĩ, ndĩokire na watho. Tithe was before the law. Tondũ from Genesis chapter number 1 to Exodus chapter number 19, law they are introduced. Genesis is not part of the law. Law yajirie Exodus 19. From Exodus 19 to the cross. Tando Jesu aciarirwo under the law nigetha ũkĩhingie watho. No kahingie watho akĩintroduce another law. Na introduce another law rĩ akĩrehe andũ mamũmenye manjie kũruta. Nĩkĩ tũgwĩra atĩrĩrĩ, in the book of Acts rĩ matirutanaga 10%. Tando 10% rĩ marutaga 100. In fact mathiĩ makendia mĩgũnda yao makaneana ciothe. Na nĩkĩo Anania na Safira rĩ mendirie mũgũnda. Mendia mũgũnda rĩ meranĩirie makũneana cio makĩga imwe ndĩ tithe. Ona toko yarĩ 70% no magĩkua. Tando ũrĩa marĩtie matiahingirie. Mũndũ ta Barnabas rĩ endirie wake na koja Barnabas rĩ Mũlawii. Ũngĩthoma chapter number 4 of Acts akĩruta. So if kũrĩ atũmwo rĩ matiandiraga na 10%, marutaga na 100%. Kuna nĩkĩo na thiru bũrĩ atũmwo rĩ maruta na ũhoro wa giving out of now revelation. Koguo mũndũ wothe wa New Testament ndohetwo nĩ 10%. Tondũ the more wena revelation ya Ngai ona ti 10. Ndaugire Ibrahim rutaga 10. Ti mũndũ wa mwĩra nĩ kũringana na revelation yake. From the revelation yo ndĩno ya Ngai ona ndingĩmũhe 10. No ndĩmũhe nginya 20. Amundu tofauti to gũthoma hakeri erire kanitha wa Korintho akĩmera atĩrĩrĩ andũ Makedonia mararuta gũkĩra ũrĩa mena cio nĩ tũgũthoma hau so koguo nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ watho tiguo wokire na taithi taithi yokĩte mbere ya watho no tũtirutaga kũringana na ũrĩa watho ugĩte tũrutaga kũringana na ũguo rĩrĩa twĩ naguo wa Kristo no mĩtũrĩ-inĩ itũ no ti tandũ ti kũruta taithi thĩna nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũruta taithi ndũkarumwo na koro mundu no arore topic ino part 1 yes the introduction part of it no imuteithie muno so mundu to cio tomutoma part 1 ataroka haha abethie part 1 part 1 wariki okay very good haya tuthome hau haya tuthie 5 kana 4 tu verse toma verse 5 na makiumagara magithiira na matura maria mamathiurukiirie makinyitwo ni guoya wa Ngai ni undu ucio gutirio nomwe wa maingatithiri yes Jakubu na andu aria othe ari nao magikinya Luzu nao nikuo magikinya Luzu nao na nikuo Betheli bururi-ini wa Kanani agiaka kigongona kuu na agita handu hau Eli-Betheli tondu hau niho Ngai amũiguĩrĩire riria oragira mũrũ wa nyina no ana ni athie Betheli ni aka kigongona rũra ndana heta Betheli aheta Eli-Betheli Ngai wa Betheli arafu after ugo kwahanĩka after gwaka kwahanĩkirie atia
after gwakari nake Debora mureri wa Rebeka agikua na agithikwo gitina-ini kia mugandi abo kinyaga muritokete na hau so koguo ri ndira tunyitaniraga muno Baruthi ni acoka handu haria ni aka ino me hende acokire Betheli niguo Ngai nake acokire kumwereria iguru icicira ne iringe bado amwereire soka huthu hanini o hanini tu Tadoma verse 14 Jakubu akihanda gituge kihiga handu hau Baruthi tikira uguo handu twaruga verse 11 nake Ngai akimwira atiriri nie Ngai mwende hinya wothe ciaranai na muingihe botige Baruthi ha ni hega niki gitumite haha verse 9 verse 9 thutha wa Jakubu gucoka kuma Padani Aram Ngai akimumirira ringi na akimurathima botige ni rumiro ringi arathimwo after kurita Tithe kigogona Ngai akimumira ringi urikanie mumirire ringi kuri guku ngi kumurira mwarĩria no ndamumirire Koko ngene kumwariria kumuririkania no ndamumirire kumuririkania aka kigogona uguo akimumira ringi agika atia akimurathima ti murathime ayo murathime asa boy ndi murathime tando kiria amurete hindi okaheindo ukarathima niga kuhe so hindi aka kigogona acoka Betheli aruta kiria rire Ngai hau Betheli Ngai okaringi akiona wow kumbe no ahingire ugire mari kumugite akimumira akimurathima are murathime no akirathimwo ringi tondu rathimagwo rimwe no rathimwo meri no rathimwo matatu ona matano no thereme kimurathima ringi na Baruthi kirathimo tibia wow jigana maigure ndauga kirathimo tibia no kirathimo kirehaga bia hai huage huge kimwira atia Ngai kimwira atiri ritwa riaku ni Jakubu no ndugucoka gwitwo Jakubu after ahingio riugire after kakigogo na mura to uguo ndagucenjeria ritwa gukire ndu magicenjerio ritwa haha ni uretagwo Isira na ni mandiko turathoma ti mabuku ona ti philosophy no ti philosophy ni Bible Ndio ni philosophy ni mandiko turathoma ni mandiko turathoma kwenda muthomera basire we nigetha igue hau ni hega ati tumariri Ngai akimwira atiri ritwa riaku ni Jakubu no ndugucoka gwitwo Jakubu ringi uretagwo Isiraeli ni undu ucio akimwita Isiraeli no gatutukaniria atiriri Baruthi retirite ro mbere ko muragenya mucenjeria ritwa Ngai ni erite Jakubu na mucenjeria ritwa iria matungania nake iria magianaga nake agicenjerio ritwa no Ngai da confirm eti undu ucio au confirm after kuruta kira merikaniire akiuga atia nake Ngai akimwira atiriri nie Ngai mwene hinya wothe ciaranai na muingihe ruriri na gikundi kia nduriri ni ikoima hariwe na thamaki ni makoima mwiri-ini wao ona haria ndenda Baruthi ri ni muharu ikumene igire ni ndenda muno bururi uria nie ndaheire Ibrahimu na Isaka o nawe ni ngakuhe na ni ngaheana bururi uyu kuri njiaro ciaku iria igoka thutha wa ngira murati okuganganaga na kugura mugunda ni ngukuhe mugunda ni unganganira ni he mugunda uteire uri ogurire wa utiga no rukuma haha ri gukuhe nginya bururi uriu uguo riu gwatuika ni Ibrahimu Isaka na Jakubu yes aingerio list-ini ya ndora marahe migunda verse 13 neho ndenda mazatini kagatiri hindi yo Ngai akiambata akimweherera kuma handu hau amwaragiria koguo no nikikite ni gukokite Ngai ni gukokite guku ngene kumwariria wegeria ha no okite akamumerera makaragia nake agitiga nake ahingia uria mwirire maundu mano mamahanikire Baruthi witike kana urege andu othe metikitie uria kiugo kiugite he maundu ngika woneke ta wi mukigu no ore enjoy irathimo agi matara enjoy na nikio mothe Baruthi andu metandete kuruta mabicana kana kaundu kani taru we Baruthi twarie mari ndio twete wanyambura kuria Mombasa no cie mukaona ndio nie kwaja muri Ngai gukira andu matakiuthira mbeca icio na tumia ao ni gukira andu theici matigagira mutumia ne atugithanirie mena mbeca no ndangimutigira magana meri ndangimuna magana meri amutigagira ciganĩire iria ni cigana muraroka gwika mathabu kiroko ona ndagitigira ati kugiko Kenya mukani muone gubataraga ndangiona no ahurire thimu aikerio haria na tiri namba ya haria aragura indo na ni mutumia kimani
Rĩu bũrũri rĩ, Yes. andũ acio rĩ twathoma Abraham na Jacob marutaga tithe watho ũtokĩte. Yes. Rĩu watho woka rĩ wa introduce ti tithe ko introduce wekĩrĩire hinya tithe no kĩrehe maũndũ mangĩ. Kristo oka rĩ okire kũhingia watho. Yes. Ibuku rĩa Gatithe tũmandĩko mugĩte atĩrĩ ithuĩ twĩ ciana cia Iburahĩmu arĩa othe metĩkĩtie nĩ ciana cia Iburahĩmu. That's the thing. So kĩũria nĩ atĩrĩrĩ Iburahĩmu rĩ nĩarutaga tithe. Nĩarutaga tithe. Na ithuĩ twĩ ciana cia kĩ? Cia Iburahĩmu. Mark that. Na Iburahĩmu rĩ ndapeire tithe. Agivire tithe. Out of revelation ti gwathotho nĩ mũhunjia nĩ ũguo ũrĩa agĩa naguo wa Ngai ona ici indo ciothe nĩ ciao nĩ cia Ngai no ahete indo ici niki gutuma ndege kũmũnengera ndarutire nĩgetha ndakarumwo na nĩ gatũiguithanirie atĩrĩrĩ ona mũhunjia nĩ arutaga tithe ũguo nĩ arabatara gũkorwo na revelation ĩno to ya mũcirika ni Baruthi nĩ angĩrutaga tithe na toro ũguo ona kanitha yo yenyewe nĩ rutaga tithe bas rĩu Baruthi tũke hatuge atĩrĩrĩ benefits akuruta tithe nĩ irĩkũ benefits cia na ihenya tu andũ manyite tũruta tithe nĩkĩ benefit imwe Baruthi nĩgetha rĩu andũ matũone nĩkĩ benefit ndiamenya atĩrĩ pastor tũkũmbĩrĩria na benefits kana mũrutĩre wa tithe ciothe rĩ mũrutĩre wĩna headache Baruthi rĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ nona haha tũrahutia benefit no kuo tũkũhutia mũrutĩre okay good to no wega Baruthi tume atĩrĩrĩ wagĩa na ũguũrio wa Ngai wa kũruta tithe tithe ndũrutaga from the net salary rutaga from the gross ndĩrũga atĩrĩ Baruthi angĩkorwo ndutaga wĩra ndĩhagwo 100 rĩrĩ rĩmwe ũmenya hakĩ tũndũ tũrengangagwo ona ũtanakinyĩrĩtwo nĩguo rĩ nĩ mũrenge ũkwandĩkĩtwo nĩ thirikari koguo ko nĩ thirikari kũnengera rĩ nĩ marutĩte indo ciao aruta pay as you are aruta kĩ gacako ũrengagwo koguo wakinyĩrwo nĩ 90 before wĩkĩrĩirwo main salary koguo nĩ cigana nĩ 90 no mbeca ciaku nĩ cigana igana ndũkũruta tithe kuma kwĩ 90 ũrutaga tithe kuma gwĩ kĩ kũigana ti 90 tondũ mbeca ciaku nĩ igana no ti 90 so ndingĩũka haha njuge tondũ thaa ici mbeca iria ndĩrona atĩ nyambe ndute ndahũthĩra gwa kũrĩhwo tondũ ũngĩkiuga nĩ kũruta rĩ kambuni yaruta ciayo rĩ ona andũ kĩna maruta maingĩ rute nyũmba ũrĩhe ngari maguta ũrĩhe mũirĩtu wa wĩra ũrĩhe rũni wĩkĩre ngari maguta ũguo no ũrutĩire harĩa tondũ wauga wambeherie maruta matirathira arabu tuge atĩrĩrĩ Ngai mbere God first mũtũrĩre waku wothe nĩ Ngai mbere ũtanamba kũrĩha maũndũ maya mangĩ mothe ũtanamba gwĩkĩra mũciari ũtanamba gwĩkĩra mũciari ũtanamba gwĩkĩra nyũmba kũrĩha Ngai mbere na Baruthi nĩho ndĩrenda twambe tũno tambo tũthe Matthew Mathayo 3 haha nĩho ngwendaga Mathayo 3 19 haha nĩho rĩu ngwendaga Mathayo 6 yes aya Mathayo 6 mweri 19 ketwanjiri 19 haya ĩroiga atĩrĩrĩ tigagai kwĩigĩra mũthithũ gũkũ thĩ tigai kwĩigĩra mũthithũ kĩ gũkũ thĩ kũrĩa indo irĩagwo nĩ memenyi na ikarota atĩ na kũrĩa ici mabunjaga makaiya nĩguo gwĩtũra gũbunjagwo na gũkaiywo tigai kwĩigĩra mũthithũ gũkũ thĩ kũrĩa gwĩkaga atĩa kũrĩa indo irĩagwo nĩ memenyi na igabutha kũrota ikarota na kũrĩa aici mabunjaga makaiya arabu no mwĩigagĩrei mũthithũ igũrũ kũrĩa itangĩrĩo nĩ memenyi na irote na kũrĩa aici matangĩbunja atĩ tũigĩra mũthithũ kũ kũrĩa itangĩrĩo nĩ memenyi mĩthithũ igũrũ so nĩ atĩa Baruthi mũndũ aiga mũthithũ wake igũrũ atĩa tondũ rĩrĩ no tũkĩrwo tuige mũthithũ igũrũ na turamenya nĩ atĩa Afilipi 4 ũrĩa kuga tũthoma maandĩko eho hihi nĩ ona tũrathoma maandĩko kwa hiyo twathoma kĩrĩkanĩro kĩerũ Afilipi 4 mũhari wa twanye mũhari wa 16 nĩgetha manyite 16 erega atĩrĩrĩ nĩgũkorwo ona rĩrĩa ndarĩ Thesalonike nĩ mwandũmagĩra ũteithio kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa ndakoragwo bataire one Paũlũ nĩ atũmagĩra ũteithio nĩkĩ nĩ acirika ake hĩndĩ ya batara gũteithio ai na Pilas nĩ atĩ nĩ kĩheo ndĩracaria kuma kũrĩ inyuĩ no ndiracaria kĩrĩa kĩngĩigua mũthithũ-inĩ wanyu tacoka hau
ate ti ate ne kiheo ndiracaria ti ate ne kiheo ndirenda mundehere indo icio murenda aha no ndiracaria kiria kingiigwo muthithu-ini wanyu ndiracaria kiria kingiigwo muthithu na turi tuige muthithu ku iguru so ni njira iriko foro ruga mariga muthithu naguo koguo ruga hindi ya mura support wira wa Ngai hindi ya mura uta indo cianyu muriga muthithu iguru na Jesu no auga atiriri muthithu wanyu mutikauge guku thi muige iguru na foro ne atura atiriri uigaga muthithu waku iguru na kuheana Baruthi na nduheanaga muthithu maiko mundu nduheanaga ri muthithu waku nduriana kwa Ngai ri kirigega ri muthithu waku utakigite iguru aca na mande tiga uguo arigo muthithu iguru nigetha account tacokere gibacio ni hega hau ati ti ati ni kiheo ndiracaria kuma kuri ti kiheo ndirenda kuma kuri inyu no ndiracaria kiria kingiigwo muthithu-ini wanyu kiria kingiigwo muthithu-ini wanyu so koguo foruwe uria mwaneaga muga support wira wa Ngai injirie hunjio ni muthithu murauga koguo wigaga muthithu na koneana kwa Ngai tucoke haria mathayo bas coke mathayo mwaro simo mathayo cigana tumweko mathayo ithatu 19 mathayo ithathatu verse 19 yes verse 19 yes ati tigagai kuigira mithithu guku thi kuria indo iriagwo ni memenyi na ikarota na kuria aici mabunjaga makaiya no muigagirei muthithu iguru kuria itangirio ni memenyi kana irote na kuria aici matangibunja koguo ni twetikaniria ni ati mundu igaga muthithu iguru ni kurigana mariko twetikaniria arafu ha ni hogorori ni gukorwo kuria mithithu yanyu iri no kuo ngoro cianyu nacio ikoragwo iri Baruthi niki control ngoro ya mundu ni indo ciake aiko indo ciaku ndiranaga kwa Ngai ngoro ni kwa Ngai ndo gatuhenie so benefit ya mbere ya kuruta tithe kuonanagia ngoro yaku ĩ kwa Ngai tari kono heanite ngoro kwa Ngai umenyekaga na indo tando mariko mugati kuria ngoro iri niko indo iri kana kuria indo iri niko ngoro iri ni gukorwo kuria mithithu yanyu iri no kuo ngoro cianyu koguo niki kionanagia kuria ngoro iri mithithu koguo ti ngoro thi ya mbere mbeca igokaga ngũcia no ta bengi ni hau bro no taikara kiririkana kiria gibengi nikio bro njukagira mundu ri wendete mundu na ndungimuhe kindu aiko ni wendete mutumia waku na ndungiruta mbeca munengere ni maheni ndo mwendete tondu kuria mbeca ciaku iri ni kuo ngoro weri aiko ngoro yaku iku mutumia na ndumugura nginya nguo nginya ndunguragira ungi ngoro yaku iku icio ngoro yaku gwiciku ngoro yaku ndiri kunjeri so athuri othe mwendete atumia anyu ona ni ngoro cianyu ciaku na muonanagia na ki na muhuko so koguo Baruthi mundu othe ruta tithe kwa Ngai aronania atia ngoro iku iri atarutaga gathi guteithia mamu wao so no wega muno Baruthi kindu kia mbere benefit ya mbere ya tithe kuonanagia ngoro iku ati mwathani mariko muthio mwathani tumwekwende na ngoro yaku ngoro citu ciothe atia wendete mundu na ngoro atia ngoro iha na nikio ngeiugaga atiri thini wa Mathayo 15 munyendete na kanua no ngoro cikuraya ni ngiuga Mathayo 15 munyendete na ki ugo kuga muga ni ndi muhonoku ni nyendete Ngai ni etagwo lip service ndio hiyo ona nginya ukariraga ni tondu wa Ngai ni wega ta muthamaki ni uhotanire ni igongona kuria mutharaba na nduri kindu tora kwa Ngai aruga munyendete na kanua no ngoro cikora tondu ni gituma ngoro ikuhiriria kionanagia ngoro hau kiu gigwake indo icio cigwake ngoro i hau niki kironania ati ngoro yaku ikwa Ngai na piu nduru waruta kindu kwa Ngai ku hindi urani ara taithi haria kuronanagia ngoro yakwa ikwa Ngai yes there's a benefit na bono Baruthi ya fata muno undu wa keri hindi uruta taithi yaku na ni ngwenda mundu wothe urathikire Baruthi nigetha nyite na wa fata muno marakire tuthomaga ya kuhahurana ana kitara mithoma twameturita ria kuhahura andu ni go trust Ngai na indo ciaku is a way of trusting God benefit imwonanagia ati ni utrustete Ngai na mbeca ciaku no na mutrustera Ngai ni guhokeire mwathani ati ici ciakwa niwe no uragitira na nikio ndiramenya mwathani ndakunengera indo ciothe we no uragitira na nikio ugite mwathie in fact maandiko macikwanja wega muno mugite ati mugerie ngeriai ngeriai niguo mere njeri ole Baruthi kwa Ngai niko
Nĩacira he indo iratwarwo. Icio ya Mary nĩ harĩ indo icio iratwarwo. Ona ndĩrauga atĩrĩrĩ. Jacob Furi augire atĩrĩrĩ, ha totũngana nawe. Akĩhanda higa akiuga rĩrĩ gũtuĩka nyũmba ya Ngai. Na hanĩho ngarehe kĩ? Tithe. Kĩgongona na aka kĩgongona atwara okuo. Ona hanĩho ndĩrenda gũka. Matthew 12 yugĩte atĩrĩrĩ. Andũ arĩa ndatũma moke mahunjie. Mwamũkĩra. Nĩ niĩ mwamũkagĩra. Thaa ici Ngai nĩ ehokeire andũ wĩra wake. Na nĩkĩo ũmũthĩ rĩ twĩna harĩa kĩũngano ũthiaga ũkahunjĩrio maũndũ ma Ngai, ũkamenya Ngai thĩinĩ wa kĩũngano kĩrĩa. Wamenya Ngai thĩinĩ wa kĩũngano rĩ, hau nĩho tũnganaga na Ngai through maandĩko make. Ngai ahũthĩrĩte andũ tondũ ahũthagĩra andũ. Hau ũrĩithagĩrĩrio rĩ, nĩho ũbatiĩ kuoya gĩcunjĩ gĩaku ũtware handũ harĩkũ. Na ngwĩciria tũcio twakĩraribaire thĩinĩ wa part 1. Nĩ wega mũndũ ndũkerorere part 2 wĩike. Ndĩona andũ aingĩ gũkũ he maũndũ maroria ngona me part 1-inĩ. Tondũ na mũndũ ũkũrĩtie rĩ kanitha ũrutaga teithio watwarwo teithio kũrĩ ũ. Part 1. So part 1 ona nĩ ngũmerire mtũmĩandĩke part 1 nĩgetha mũndũ ahote kũmĩrora. Ona ko he handũ cingĩigwo rĩu ciciere atĩ mũndũ aingĩra no nginya cione rĩ he bata mũno. Na ndĩona producer akĩndora. Teni ũhoro ũcio kũmũingĩra. Timekeeper. Na nĩ akawega tondũ ndikwenda tũhunyĩrĩre. Ndienda rĩrĩ. Ndikwenda tondũ nĩ tũrenda rĩrĩ benefits cikorwo ciĩ kando. Mũndũ akĩacirore ciĩ cike. Nĩgetha mũndũ ũrĩa ũtarutaga rĩ amenye he maũndũ mangĩ ataka enjoy. Tondũ ndakwĩra nĩ tũtũranagia hiya nĩ ũrairwo nĩ ũrutaga tithe. Ũguo andũ nĩ moĩ. Nĩ moĩ kũ indo kũndũ ihithagwo. Kũu mĩrĩnje ũrĩa aroria kwa Ngai nĩ kũ. Anjaga warothi ũrĩa igũrũ nĩ kũ. Tiga ta ũguo he ũngĩ ũroria tandũ andĩkĩtwo kwendia alcohol. Kao nĩ abatiĩ kũruta tithe yake. Tũgagĩcokia. Dada ngwĩra topic ĩno nĩ nene we. Nĩkũrĩa arauria kĩũria very sensitive. Tondũ atiendagia njohi we. Nĩ supplier wa njohi. Yani in short arauria atĩrĩrĩ mbeca cia njohi nĩ ibatiĩ kũrutĩrwo tithe. Aya. Ona he woria atĩrĩrĩ nĩ aheo tip. Tip iria tũtipaga mũndũ ũgĩthiĩ kũrĩ hako nĩ kĩnyũthi-inĩ hako uma mũkawa-inĩ ũkamuongerera tip. Nĩ bũrũ nĩ kũmĩteithia. Nĩ income. Nĩ income. Ĩ tũgĩteithaga income. Nĩ wa kũhe. Ngai ahũthĩra mũndũ akũhe no ciuma kwĩ Ngai. Tukĩrĩ bũrũri Ngai ahũthagĩra andũ. Ngai ahũthagĩra andũ. Na tiga mbeca ciothe iria Ngai akũheaga. So ona tip no Ngai wa kũhe. Wenda maroreire kũnjia ingĩthiĩ ndĩendie no ndore tithe. Rorete kũrio kĩu. Mũndũ angĩthiĩ na harĩa koina angĩka no orite tithe. Ndĩna my friend wa Jane arutaga no endagia wine and spirits. Na ngĩmwĩra topic ĩyo nĩ tũkarehe igũrũ rĩaku. Na nĩguo ona ũkĩna tiga ũguo ũkĩna andũ mena mĩkawa ĩno mĩnene na mĩkawa ĩno mĩnene ũkoraga ĩna kũndũ kwa njohi ona gwa kĩrĩa na nĩ twana kĩmĩona na okuo kwa kwĩna horo ya mahoya. Tũheana for example shujaa moro ĩ haha ugakora kwĩ horo cia mahoya kwĩna kĩrabu gĩkũrĩ igũrũ pio gũkũ thĩ kwĩna supermarket kwĩna kĩ ũguo ugakora rĩu hihi mwene rĩ mwene ici cia njohi akate kamboka kando ici ingĩ akaruta tei Baruthi kĩndũ kĩmwe kĩngĩ na gitana cokia kĩrĩa tũgacokia pilgrim oiga tip is not income. Ona boya dega tips income. No go. Income niki what is income? Ta botiga. Income re. Haswa yago mũndũ ataraga income atia. Income. Because income nĩ kĩndũ gĩothe ũramũkĩra. Kĩrĩa ũramũkĩra. Mũndũ akaigua atĩ nĩ salary. Salary ĩrĩtwa rĩayo salary. Ona ta kĩnjũria mwana rĩ. Ta rutha ici rĩ. Ingĩthiĩ he mwana wakwa kĩndige na mwana. Kĩnduke he mũtumia. Ingĩtigĩra mũtumia wakwa 2,000. Ndamũtigĩre 2,000. Nĩ abatiĩ kũrutĩra tithe. Mbeca icio. Na 2,000 rĩ ndamũtigĩra eke shopping. Na shopping ndiramenya rĩ nĩ ya 1,000. Koguo hena 1,000 igũrũ. Ekũruta tithe ya 2,000 kana tithe ya 1,000. Aiko shopping nĩ ya 1,000 kũruta tithe ya 1,000 ĩno ĩngĩ. Tandũ ĩno igũrũ rĩ ĩno nĩ yatigwo nĩ yake. Nĩyo atigwo yake. Tutu ndai na wĩra ũngĩ araruta. Koguo party yake kĩrĩa mbeca ciake rĩ angĩnyita hetwo nĩ mũthuri. Atumia mataruta wĩra mena athuri rĩ mbeca mamũkagĩra kuma kũrĩ athuri ao. Koguo kĩrĩa atigĩrwo nĩ mũthuri rĩ kĩu nĩkĩo income yake. Kego hegereka githĩ niĩ ndĩ mũhunjia. Pilgrim gift is not income. Niki
Taru tha ici ri Baruthi tha ici ri taru we ni ni guthio gateithia mundu na haha kana ithu tukahujia haha taru mundu angirathimo hanjira ati muhunjia ni ndakurathima na 500 ni ndakunengira okuga ni gift iyo ni gift pilgrim twira so iyo ndima na mbeca icio ni cingira as long as cingira mbeca ciothe cingira hari nie ciekinya hari nie ciothe bati gucirutira tithe kana ni gift ni all in one kana ni salary kana ni kuheo na he mundu iga all in one that's true kiria giothe waheo aguo giothe waheo kana ni gift waheo ni boyfriend boyfriend yokiria 5,000 ate ogorira ngai ngoro uge ino ni gift ino ndiratarwo ino ni gift egwe moni karaga to be tithe from what we have labored for ate we tithe from what we have labored for ni hahu handegetwo guo moni karaga karaga we tithe okay ungia kuiga atiriri na mtu akipewa tithe na mtu ampeleke then akule Baruthi hado Jacob ugire atiriri airire ngai kiria giothe ukahe kiria giothe ukahe ha rugama arabanire Jacob ri autire indo ciake kuma kwiyo na autire kuma kwira bani haya ugiori atiriri Baruthi ya pastor atusomee mahali Yesu alitoa tithe by the way in fact there is togito kuri horo wa Jesu aikohe mundu wa ruta tithe ni Jesu Jesu ni tata no mene ki omenye Jesu kire kuhingia ki ati Jesu ali kwaje nero Jesu ali hanginya igoti ole kwenda kumuria thiri Jesu aciarirwo andatheru no kire kuhingia watho na watho ri taithi ri ne include thiini wa watho koguo ndange agikonda hingi ndarutire taithi he watho utake hingirie na hingirie wo koguo ne ruta taithi haya jure nyigira ke ngui we pilgrim process no waiganira we roga gift not income aga ngui ate bodi kaji kuiga titaithire kiria turutire wira kuringana na ha ni hau ni hau to thimo uga giothe ngai ukahe giothe ngai ukahe kana kuheo kana we urutire as long as ni gioka kana no heo ni mundu haya igwe pilgrim ore roria I think we are going overboard. Do you want to mean if I have a shop I will give 10% of sales or profit? Is profit duka no mundu wa duka ri umetaru he mundu nekio huthirio mundu wa kwandikwo mundu wa kwandikwo ntofauti no wa duka duka ndogiuga ati side god na sales ciothe rute 10% ya sale asa rutaga ya profit the same case a price na mundu wa riri na mundu uria wa njuge ni ndira ni thukuma ndirendia ndathi ndagura thukuma kurigana hau thukuma-ini ri mbeca iria maybe ndagura thukuma cia 5,000 no ndoka ndendia thukuma iria ndona 7,000 nguruta teithia mbeca cigana ndikuruta teithia 7,000 asa tando ici ri ici get income in faida ngurutira faida na go pilgrim process topic ino ikithiririkira ni ugukorwo wa understand turi o nuthu tuthie turaria benefit na murutire wa tithe hau no he guteithia na murutire ni urarigana kana we ni ndiko wendagia kana we ni thukuma kana ni kwandikwo totally different ona nginya haruni no tukugwita ndagirwo ni gutaithirwo nie na njagwo ni gutaithi kuria ndatwara roni profit area ngona one no rika na gwa roni ru no thie hathara na roni ru ri rarutirwo taithie nduka no ekarutirwo fast fruit kana taithie one ate na roni can you give tithe kiro nikio tuga Baruthi tugacokia tugacokia kiuria kiu ona ha pilgrim process hau akuragia handu kana tuka emphasize ni tuga by the tugatara tu kuri mundu nginya ungithie hathara nduka-ini ogo matharu macio no ugure 5,000 ucoke ukore matharu maigana ona ni moma lola kola matharu maigana ona ni meka ate ni moma ugo faida ria ungionire ri ukuruta faida ria ungionire maini kana ni after matharu moma faida ria wona that's it anyway ati Baruthi nikituma pesa niwaambie wapeleke tithe kwa church ni vizuri tasokari kiuria kiu Baruthi nikituma pesa niwaambie wapeleke tithe kwa church ni vizuri tari mundu ucio gutumira brother kana sister yake rigi ndari Kenya amotwarire tithe ndina kiuria kimwe thaa icio
Daici ndari kanitha foraga. Ona kiuria ona ti utoritie kiuri last time he murata wakwa na niwe watumire njurie kiuria kiria ndoririe. Atumagira brother yake tithe no ndarutaga ne kuri ariaga. That's the point. Tando riri daici aiko ndi wa kanitha fulani kana ndirarira handu fulani. No nginya ngona connection ya kanitha yo. Either no ngona na account ya that church, no ngona T number ya that church. You can use it. Yes. Now ha gift ya ndu marore muno. Tondu kiria giothe kiroka kuriwe. Kana gift you should tithe. Iyo ni income no watumo heo. No watumo heo. Nĩ Ngai. Nĩgĩtũma mũndũ arakare ũngĩaheo no we ndũnaheo. Kwaje masuja. Twetio to goro thi. No mũndũ gĩakĩrĩa atĩrĩrĩ. Atĩ rĩu mbeca cia matangari. Na we ndingire nĩ rutaga tithe. Na bende taru he na idea mane ngene athikiriria. Taru he sister murata wakwa. America. Mwana wake agĩkua. Na agĩthikwo gũkũ ndathite mathiko make no andũ amwe rĩmwe mamũrutĩire mbeca na mbeca icio netigirwo nacio ĩno mene andũ mire teithia mbeca iria tigirwo nacio tondũ ndũngĩno mbeca cia mathiko tuge mathiko megũbangagĩrwo na 300,000 nacio ke 300,000 atarutire teithi icio ciarutwo cia mathiko au hati handũ wĩna income aca Ni cia mathiko but no urute mbeca icio mathiko ciothe utuke cia huthirika cigana maybe kurutitwo 400 si huthirika 400 matatu no watigwo naki igana ina urutire taithi na riu wamenya na hau niho tuingagiria wara yes tukungagia Ngai wara ukamuoniria igana riria ya mathiko no ni urenda gucihuthira we ni ria tigara ni urenda gucihuthira no ndurenda kuigwa na urute taithi uhiki barothire tondu ngikite uhikire andu moka matugana ma go support kuruta uhikire na magithondeka committee makorehere ri mbeca icio cia gubanga uhiki ndungirutira taithi okay mubange uhiki no ruweko uhikire gift iria ikarehwo ri na urutira tithe. Esi wa George ni acokia kiuria kiria gikuritio. Mia itithe through account ya church juu kupea mtu ataona kama ni mob. Hata anaweza kura. No igiro no macukani. Ni kio brother yake ariaga. Uriuga ukacirithio ni gukorwo tiwe warutaga. Nikuneana waneanaga na ikario. Ati pastor, what about gift ikije kiwa gari ama nyumba? Ungeheo ni mundu ngari barothi kana heo nyumba yo ri tumendedikitaga ucaragia gacunje kanini ugatwara kigongona-ini ti ati no nginya urute atiri kiria kindu kiego gutithio ni Ngai uthio dedicate Ngai nikio ona to ithiko dedicate nyumba andu acio ni makona bahasha ya sacrifice ya kindu kiu ukadedicate ngari yo na to ngari ndugimeta ndukuheagwo mithene umere kanitha-ini ndumene nduruta kugoro ugenda na kugoro with 10%. Muna caragia kanyamu ugatwara kigongona ona nyumba ona to ino to gift ya nyumba warikia gwaka nyumba ri ino menya barothi githe ndiragia kanitha turaragia na mundu ratucoragira atura nginya mwarikia ri ni gwika gwatikiria uria mwaka wega na kihembeca murutaga isi nao ayikorwo icio ni thirikari na yarika hembeca kuruta ri thirikari kwa Ngai no kugikia gutiwe warike nyumba kura Ngai kiria. Haya mama Ethan, Baruthi uliza pastor kama umeokoka juzi na nilikuwa na savings before nitatoa tithe ya hiyo savings before kuokoka. By the way no meri andu ingi no maikare matahonokete kungituika ati mundu muhonoku ndarabatara kuruta. Baruthi tugire atirire tunyitana wega. Tutugire mundu muhonoku ndabati kuruta tithe. Tugire tithe ndingitomoka igire iguru. Ugo tithe irutagwo ni mundu wothe. Kana we muhonoka nduri muhonoku. No to assist zatirire. Ndukarute tithe ati ugathi iguru. Yes. Na nduri muhonoku kire gatoma wingire iguru ri ni gukorwo wina Kristo mark that not kuruta tithe kana na to tithe kana guteithia ciana cia ndigwa na to guteithia ciana cia ndigwa ona kana guteithia ciari aku no teithia wateithia ciari aku ri ni kuri kirathimo amukagira guku thi wateithia ciana cia ndigwa ri kuri kirathimo amukagira guku thi waruta ri gwikirathimo amukagira guku thi no wahonoka ri ni nginya iguru na andu mambe magie na revelation gia na ukiruta ri ona guteritwo kuraga ni kihinda gia kuruta tithe ri ni umenya riria kiragwo tondu we ni wina revelation ro ni bari takiruta tithe to njorie ai kwaja no atokegio ona ni gitango tumuji ona akeriu ni akinya kihinda kiretagia tithe tutie githomo wakora ni rathomero haria maraki ukora Ngai waguo ya ro kwaja ukero we moici na isi matikaingira ro kona bas mimi miaka 2 nimetumia my dad fugura 10 anipelekee church but kuna miezi 2 sikutuma na zile mashida nimepitia ni Mungu tu anajua. Sasa niambieni hiyo nayo shida ni gani? Shida gani please?
But it is good. Tunaweka juu nimechanganyikiwa sana na maisha, sio kugojea, sio kupitia magumu kwa hii nyumba na mniombee sana please. Hiyo tutaomba, hiyo tutaomba. Thire mundu aramenya na gwithi data wa urute. Ni. Thire amenya urutie mieri eri. That's it. Ona tauro uguo. Fauthi ikode na mbeca. Taruri, kego hegerekano Ona utanaheana ngerekano na my friend aruta wira media-ini. Ni erega gufutwo. Ngikara nake thi na agiteterwo ni andu muno agicoka. Anjiri Baruthi ndutaga tithe nginya itari murihe. Niki ngiwikire andihago. Ngiwikire andihago. Ugo na mucara ungicererwo ni arutaga. He mutumia urangenirie we America. Oranjirie muhunjia ni akorwo ni forwa wakwa. Atoma tithe kanitha-ini. Anjirire atiriri. Muhunjia ni ko rutagwo ri. Karanti umwe wake ri. Ole marutagera wera ni arakuire. Koguo nona matirariho. No ugire tithe iria ndarutaga. Ndigocenjia. Tando tutikuriho hau araruta uguo matirariho. Na ni akuona tukigweta benefits ri ni akona benefit ya mundu ucio. Mundu ucio ni akona benefit ya ati ona utekuriho ri. Ndio wamenya mucara arihagwo. Kuruta kuu ri he mirango hinguraga. Arafu tugatiriri kirikano kiria kieru ri tutiuhetwo ni 10. Ona rute ginya kibao 20%. No rute ginya 40%. Revelation yaku ya Ngai. Economy ne tekide na kende Ngai uhete. Ona no rute ginya 50%. Ikono thia fundraising ono ri andu barutirio kaigwa ni kuongerera ona ri. Kaitarete to thoko hathika kwa murata wako muhunjia. Ndaro andu maruta haria. Iria ndirabangite ndirongerera. No tithe surely. Ndio ina nagethie fundraising ona. Abere aruta igana. Wakeri magana meri. Na no next. Ugora. Ndabangite 20 ri. Tiga Baruthi. Mundu inoka akiuga na reke ngwire. Mundu ucio kuma mwega no kai. Tiga uguo. Ona mwithia mugatuka he kindu muragurira mundu. Ona ahudika taru githie mutira ndira murogera ha mukeria na kiria uhoro wa nyumba eno na muroga mundu uraheanire ginya kiria. Yes yes. So gukira ndo thaisi makwa mathikiria kon mundu ciathikiria ginya ringi ni ria kiria gatatu no ona ndegubangite kuruta no agathikiria ginya testimony haha ni murabata guteithia mundu fulani akaruta aikono witheke kuruta na nduma kwa Ngai no kuo ati na ukipata money kwa birthday akiriheo tigare wiria waheirwo bange birthday ici wareherwo hindi ya birthday icio kiriheo ni Regina David kindu kia mbere we amba kuruta ni tithe. Regina Ngai roko rathimo. Hey, where else can we tithe other than the church? Hatiri. Haya. If you fail to pay 10% for 1 month, how much are you supposed to pay as 10% the following month? Ni akuona uko na fine? Watho no eno fine, no ni testament gutina fine. Okay. Baruthi juga atiriri, kuringana uguri wa mundu. Ogigwite ko eno kuruta kiria, no hatira watho kuhete. Ati no ginya wikio. Tando Ngai ndari after ati mbeca iria weka ati. I after your faithfulness. Yes. Iko Joseph Kuria, it is true I sent shillings 46,000 to a pastor in Kenya, but he gave woman's name. But he conned me, but I fasted for 1 week, now he got an accident. Joseph Kuria dari. Haya, what if unatoa kwa fake church? Churches nowadays which don't have Holy Spirit in madhabahu ya giza. Uteithaga kundu guothe. Nduteidaga gwe church ciothe. Aca, uteithaga kuria uriagira kiugo. That's it. Tikanitha watata no athi Facebook tena wahunjirio. Tugire Baruthi atiriri. Tauni no thikiriria hamathikiria ne hunjagia online. Nduko iria hunjagia uri online. Mundu no athikiririe na ti mucirika wakwa. Ndangĩtũmĩra tithe. Ndangĩndũmĩra tithe. No athikirie ona ndamũrathima atume offering yake. Kana icire go pattern. That's totally different. Kana Thanksgiving. That's totally different. Kana ũmũtaru nĩ horagĩrwo nĩ andũ thimũ tukahoya nao. Ti acirika akwa. Mundu ucio ndamuhoera ndangĩndũmĩra tithe. Kana akũria pastor ngũtũmĩre tithe. Aca no. Araneke njuge muhunjia ndingĩkũhoera thaa ici. Ati muhunjia tuhoe ngũhoere. Ngwĩre arabu ndarĩkia kũhoera no ũtũme tithe. How? Ko takire kuhonaga kiroho. Ko kuhonaga kiroho. Ni wajigo gwa Baruthi. Woya namba yakwa wahurira na tini gufundithagia kigo. So koguo no Ngai no kurigire kiama oke na Thanksgiving. Gucokia ngatho kanitha-ini no ti tithe. Bas. Monica boy, why should you send somebody to tithe for you? Why don't you send direct the way you send to the person you are sending? That's a point. Yata sijui how to ask that question.
we ciũria nĩ nyingĩ Kijo koja kijo ni ageni ya. We don't give to get something in return. We give because we are blessed. That's it. That's it. Ugu nugo turahujia. So the problem is the mentality. Na bo menya we mũrathime. Ona tutando we mũrathime. Ona ko kuna benefits yokagari. Ndokamba ko tutando benefit. Ruta nitando ũrĩa Ngai yekĩte. Yes. Reverend, tithe and thanksgiving unaweza toa zote pamoja. Yes. Ona kanitha nĩ ona nĩ iri segment. Tarĩu aikwa wĩ nja wa bũrũri rĩ no ũtũme ciothe no separate uge tithe nĩ yake na thanksgiving nĩ yake na. Tuona kanitha nĩ ona tata gũkorwo na kĩhinda gĩa tithe. Ira he mũndũ ũrandũmire tithe yake. Ena nja. Arandũmire tithe na offering. Rĩu nĩ athikaga arũmagĩra mahunjio makwa koguo rĩ rĩngĩ nĩtũkona offerings rĩngĩ mũndũ aigua nĩ kũruta offering no nĩ arakwĩrire aranjĩra atĩrĩrĩ mbeca icio ndatũma rĩ nĩ tithe na offering na rĩngĩ no andĩke tithe nĩ cigana ona offering nĩ cigana ona good tuona kanitha-inĩ nĩ wona nĩ kũrĩ session ya tithe and offering tiguo mokagĩra ona kanitha thanksgiving hĩndĩ ya tithe na taru maingi Baruthi kau mwaka ũgĩthira rĩ kanitha ciothe nĩ ikona thanksgiving service ya mwaka ũcio ũrĩa Ngai eka na nda notice andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩtũmĩra andũ ao Kena yes na nĩ mũrata wakwa rĩ so you should not send tithe to somebody to send it to you atĩrĩrĩ iagĩrĩa kanitha ona tigo ndorĩ na mũhunjia ora contact ya kanitha ndũtũme kanitha direct ona actually kanitha nĩ irĩ nginya pay bill ya tithe na no message ũcoka wandĩke ona account cia kanitha ikĩrĩ kuo na no wega Baruthi tondũ ndĩronire kesi ino na nĩ wega tũmĩhutie nĩguo mũndũ akiuga nĩ mũhunjia ndigũcoka ũtũma tithe tondũ ndatũma tithe mũhunjia ndandĩraga thank you Ndiria kiyo ndo fati kwĩrwo Ngai akũrathime no tobe tũke haho ũruta tithe mũhunjio nĩ Asa. Uruta nĩtandũ wa ũrĩa we mwenyenete na Ngai na ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Ũraruta nĩtandũ. Na kwĩrwo thengiũ wĩ mũrathime nĩkĩo ũraruta. Yes. Arabu rĩ no wega korwo watũma rĩ ndwandĩkĩre mũhunjia ũcio ka message. We ciũria reke ngwĩre iria ciĩ gũkũ nĩ nyingĩ mũno makĩria tondũ nginya kũrĩ andũ ma misguided ũhoro wĩgiĩ tithe. We ndakora kĩũria ha Baruthi. And you can talk about it. What about times when pastors and prophets pray for church members? Then after prayer, powerful prayer, they say to plant a seed to seal those prayers. How is that? Na ndigo tena Baruthi. Giving sio ndũngĩka kũiguithĩka ndũkanarute ũngĩkĩiguithĩka ũrute igũrĩ ũndũ wothe ruta no ta rĩrĩ ũrĩa wona pastor hunjirie harĩa mbere ũrĩa mũndũ ya receive kiugo kona we mwenyewe okĩra gũtirĩ kĩndũ gĩtĩtio agathiĩ akaigĩrĩra harĩa kĩgongona tata nĩ ndĩ mũtigo ũcio ũngĩhunjia ndathimwo rĩ na ndinetwo nĩ mũndũ nĩ niĩ ndaruta iguithĩka yes kĩndũ ũtaraiguithĩka no tithing anu wagereruga ciake atũmaga thuruma muao na ndarĩ amũbĩrwo make sure ndagũbĩraga make sure Timothy Njoroge haha aroria kĩũria auga atĩ is it a must you tithe no nginya ũtithe nĩ acoke na hau thutha part 1 no nyende thikirie part 1 harĩa twambĩrĩirie tondũ ona rotindataithire no akuire mũthĩni mũno aya we tũgũkinyia hau nĩ tũgathiĩ na mbere next time nĩgetha tũrũthĩrĩrie benefits gwĩci tũgacokera benefits nĩgetha tũcirũthĩrĩrie kahora na nĩgetha tũcoke tuge wagwo nĩ gũteithia atĩa maũndũ macio mothe mũroria megiĩ rũni megiĩ kĩ ciothe nĩ tũgacokia ukipata fake pastor tithe it's not recorded in heaven na nĩ wega mũndũ kũmenya harĩa ararĩa irio cia kĩroho hahana atĩa That's it. Na no also the mafundithio mandera fundithio ri ne mafundithio maraguria maraginyukithia. Good. So tugokinyia hau na andũ mamenye topic ĩno nĩ gũbatara ũmĩthikĩrĩrie kahora nĩgetha ũmĩkũrane na wega wayo ĩna examples very relevant cia Biblia-inĩ ciratũma wone kĩu tũrathoma ona tũtirũma nja maitũ ũhoro wa Jakubu na Ibrahimu nĩ mũiganu gũkwĩra tithe nĩ kĩ that's the point ona ũthiĩ kũndũ twathoma nginya na ũmenye nginya wa Jakubu rakũhe nginya benefits ona cihutĩtie ona Ibrahimu ndakĩonire benefits so thutha wa maũndũ macio ũguo that's okay na topic ĩno nĩ wega wikĩrie mũndũ oya link ĩyo wikĩrie mũndũ oya link ĩyo wikie thĩinĩ wa WhatsApp group fulani oya link ĩyo wikie thĩinĩ wa Facebook groups Telegram kuna issue nyingĩ mũno cia tithe tondũ nginya kũrĩa wanona andũ maki misdiscuss topic ici oya link ĩno wikie kuo nĩgetha andũ magĩe na ũgĩ so tũgũtiriha hau tũkĩrĩkĩrĩria ngiuga nĩ ngũrire kwĩna offer ya
Baruthi Photography Studios twina offer ya kuma tariki 15 ni rucio nginya tariki 25 bica 10 na ciringi 1000. Iyo ni offer tuhete fans yaitu mashabiki maitu andu aria matwendete andu aria maturumagirira na ni offer ya ngwiciria ya mbere nene muno makiria guku gwa Baruthi Photography Studios. Offer ya bica 10 na ciringi 1000. No uke na family, no uke wiki, no we no gucagura ukuhura na mbere ku na ni offer ya thiko cigana 10 na he mundu randa kugungia aranja Baruthi ingiri hangoka kuhurwo November aca akorwo ni urahurwo gatagate ga thiko ici 10 ni ho offer ya thira ni ya thira nderia Felicia Hutchinson na Penina Mpora Benjamin tu meguku Kenya ukai muhurwo offer ta na thira ndukanaje huragire thimu Baruthi ndiahoti gukunyita na offer igwe kwajania guku ndagaririga thimu kanyu gatingiraga we thimu we on Baruthi we ando gatathi gatarurire iria me muri mona maenda kuhurwo ndagituma ngiri asa ni ahurithia andu me Kenya mangihota kwirehe so ofero ni athiko 10 kuma tariki 15 ni rucio Friday nginya tariki 25 ni Monday o iria nge na offer ici ni cigukorwo ci nyingi uguo na wa misi ino no goke wengi no ino niwe gukorwo the best offer ever ni ndakena Baruthi Sunday ni birthday ya mwana wakwa to offer ini so karibuni sana. Thank you. So na ginya Sunday to hinguraga uguo no uke ginya Sunday kiria gwika ni wambe uhure thimu nigetha book tutitikagiria kiria in and out twendaga booking nigetha mundu aheo mathaa make ndugoke ukore kugwishuti rathie na mbere twendaga andu ma book uhure na beno 0718 443333 0718 443333 gatagati ka mundu mangi maingi maria mothe twikaga ntuoyaga video graduation mohiki motho nini tuhuraga mbica ku guothe ni twikaga live streaming wekona icio yothe kana maundu mothe makonainie na video kana mbica ongenda tugwikire 0718 443333 ni tumauntaga mbica icio ungenda mbica well mounted mbica thaka we imountwo wega nyamu iko ihana tari rubao na ni nyamu professional tiria cia kuigirira ati go stick kindu professional uri curagia nyumba oka tuike guo already kukiria andu igana ona tuike irio guo na andu ni akenu so 0718 443333 tugora guku Social Estate Gate C ni ria rigaine na Shujaa Mall house number 377 we B Center we Mama Lucy we Greenspan we ogekinyeta guku gwitu na tugitiri ha ningi nguririkanie wega ati Baruthi ni uratuhinyiriria ndimuhinyireirie offer ni ya thiko 10 uke hau gatagati ga thiko icio ke 10 no tume ciana ciaku cirihire ugi tari he mundu andumire ngiri giria kije Baruthi ira andu moke mahuro na ngiri icio igiri so ugiguo ni ukuhota kuhurithio na muhunjia waku ni ukuhota kuhurithia family yanyu guku Kenya ngiri only just 1000 nige ukadithie bare no kore ofengi that is it no auto kore ofengi joke nguririkanio ho ni kurikia turarikia Boston Bridge kuria mwana wa Gitengera na ni project ira rithaka muno ira na Baruthi makiria 80 tutigitie Baruthi ngwiciria 10 icon ukwenda gukorwo ri party ya ndore gukorwo Boston Bridge ndakwira Gitengera ni itura rimwe riu kori ria riri muno in fact Gitengera riu ni part of NMS Nairobi Metropolitan is no longer in Kajiado ogo we ukwenda Boston Ridge Kitengera gukorwo ri party ya ndoci 10 matigarite kuoya Baruthi icio ukwaraniria na nina na beno 0798 008 008 0798 008 Baruthi icio radio 470,000 target itu irari andu diaspora ni itura ria andu diaspora nikio turarita Boston Ridge turoire itura rimwe ri kuria maju na irari njira kana project ya kumucokeria ngatho ni uria mutunyitagirira ni uria murugamaga na ithui ni uria mu supportaga charity project iria turi ha guku wa Baruthi wa Thayo TV nikio ndoigire etwo Boston Ridge Kitengera ugo mugukorwo muri andu mabũrũri matiganite kana ma states matiganite kuria US ni nyumu kwa muigithitie hau cash ni 470 wewe urenda kugura cash na size ni 50 by 100 wewe urenda kugura na installment ni 550 urute deposit ya 200 icio ingi urihagio kahora so wewe ukwenda kugura cash ni 470 advantage ya kugura cash title cie tayari ugo wona wagura turoyo wiki mwana nuthu tukonganeria ria ngime uko magurite tukamurutira title tugeka transfer ucio gathira so ikoni ukwenda ukatha ici inbox yako ya WhatsApp yo ya 0798008008 ojetie mafu turekererio horo cio
So 0798 008 008 tugetiriha Boston Ridge Kitengera. Mundu kwenda ndeto cia Gitengera wega, ngatheti ya umuthi yuma na ndeto cia Gitengera na kire kira tumirio na Gitengera twike part of NMS uguri kundu guko gwikura na njira nene. Concert International Techno City igagikuonia bata wa kuinvest kule mwana wa Gitengera. Pastor tugitiriha. Yes. Nä må ndå rathoma hau atä aroria atä Shujaa Mall ĩkoragwo naku. Shujaa Mall Eastlands. Yes. Eastland wä taũni ũkuoya ngari cikoragwo harĩa ya Bazida, mbathi ciĩtagwo double M. Woe ĩrĩa ĩragera Manyanja Road ĩgũkũiga Shujaa Mall. Haha ũkĩingĩra Kayole. Terry Blessed nĩ igua horo ũcio. Haha ũkĩingĩra Kayole, wĩ harĩa Osops no woe ngari ũgeigwo Shujaa Mall. Ciĩkuo Shujaa Mall nĩ mall yũĩkaine mũno. Ngumo mũno kwa. Gatagatĩ wa estate ta 4 kana 5. Kwĩna Social Estate, Greenspan Estate, kwĩna Nazara Estate, Jacaranda, ciothe rĩu hau gatagatinĩ. Wakinya hau nĩ ũgwĩka ũrĩa. So basta tũgĩtiriha ngwĩciria no ũkiuge ũhoro na mũndũ ũngĩbatara namba yaku no ũtũhe na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Gĩtagwo Reverend Kevas ũnjagia kũrĩa CC Dandora. Rĩngĩ kona icio enda kũnjũria kana Tuesday na Friday tũkona mahoya tukĩndiri na one on one ti mũingĩ-inĩ tũkwarania ciũria. Ndũngore Tuesday kana Friday kana every day nĩ tũnjagia kũrĩa thĩinĩ wa Facebook. Reverend Kevas Karanja tũigue kiugo kĩa Ngai kuma hwainĩ thaitha tũna nĩ tũgũthiĩ na kũu mbere. Kei tuhoe tutukirie Ngai nĩyo ka mũndũ magani ũkenda kũnjarĩria 0726511792 mwathani tũgũcokeria ngatho tondũ mũthamaki mũtugi nĩ ũtũiguaga nĩ ũgeta andũ mũthamaki matũrũmĩrĩra marathime meke maũndũ mega tũrathimithia biacara ciao mawĩra ma ũhiko ciao arĩa matena mawĩra mũthamaki mahe mawĩra arĩa mũthamaki matara favor mahe favor arĩa marabatara connections mwathani ũromahe connections arĩa mũthamaki marang'ang'ana kĩmũtũrĩre mahotanĩre meke maũndũ mega arĩa maragio nĩ maroho moru no amakũra tũtangathe mũthamaki irathimo iria ciumanaga mũthamaki na kwĩrutĩra na kweneana kũrĩ we cironekana kũrĩ andũ aya mũthamaki hinya wa mũtharaba hinya wa thakame ya Jesu Kristo ũraruta wĩra igũrũ rĩao aya matigatorio kana Kenya kana matigo Kenya tuhingurithia maundu mao arĩa mena nja wa bũrũri marabatara marũa mwathani tuhingurithia marũa macio marabatara arĩa marabatara kũhika tuhingurithia mũthamaki hiko arĩa marabatara kũhikania twacihingurithia mũthamaki nĩ wiguĩte na nĩ wĩka arĩa marabatara mbeca mahe divine ideas mwathani nĩgetha mamũkĩre nginya mbeca icio meke maũndũ marĩa mareka nĩ tandũ mũtugi biacara irũgamĩirwo haha twatangatha ithereme nĩ tondũ mũthamaki nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 So thank you so much. God bless you. Na mukige na mahinda mega. Asanteni sana.